zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Shesheni hakuhe nawe tugitane idwe nawe tagikwa na mukungu na nikio tukaga hari uri we guguthikiriria ona kuonana nawe. Inono nirathondeka muraia wa kawaida wakinya ni utana witu naguo nduri githimi Bushi watu binotana ni githomo kia urimi mugambo wa murimi ni githomo kia mabuku uhoro wa dini na witikio ona unduire witu ona biashara rono ya bojoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kuhe mieke kuri andu othe na tũtinogete ona hanini. Ucio ni uhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Bushi watu binotana. Hello Monday. Tukishua. Round 1. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Lilia goi kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni muciĩ wa ũtugi na ũtana tukuheaga mohoro me mahiũ matari maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja ni ceceni hakuhĩ nawe. No one got time if you're not going away. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Thieves from August. One in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that will. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Utana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice represented, yeah. Now, listen up, Martin and Darcy to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a girl. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. 82, the messenger says so. Sure. Ni muciĩ wa njorua citu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Manuel like King Selassie. Rastafari. Dali Kenya, Shua. Na Johono hawa ilimona karuba mwoko ino. Na nikio tukaga hari uri we Guguthikiriria ona kuonana nawe. Inono nirathondeka muraia wa kawaida wakinya ni utana witu naguo nduri githimi. Bushi watu binotana Ni githomo kia urimi mugambo wa murimi Ni githomo kia mabuku uhoro wa dini na witikio ona unduire witu ona biashara rono ya bojoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kuhe mieke kuri andu othe na tũtinogete ona hanini. Ucio ni uhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Bushi watu binotana Shua kwendeka gutĩĩka na gucanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua. Hello Monday. Tukishua.
McGeorge Msapiri. The award-winning DJ McGeorge. Natumia talanta yangu ambayo Mungu alinipa. Natumia talanta yangu ili niweze kuenda mbali. Mabawa, asante Mungu kwa kipawa. Nipe mabawa, nipeperuke juu kama ndege. Natumia talanta yangu ambayo Mungu alinipa. Natumia talanta yangu ili niweze kuenda mbali. Nipe mabawa, asante Mungu kwa kipawa. Nipe mabawa, nipeperuke juu kama ndege. Nilikuwa ninaketi night and day nikingoja mtu anisaidie, besta nipeleke mbele. I was a dreamer nikidream big, nikiwanda nini nitadu. Nilipray every night and day, nikacry every night and day. Niliplay Mungu in every way, niliplay Mungu in every way. Kulia kote kulikuwa bure, asante Mungu kwa talanta. Natumia talanta yangu ambayo Mungu alinipa. Natumia talanta yangu ili niweze kuenda mbali. Nipe mabawa, asante Mungu kwa kipawa. Nipe mabawa, nipeperuke juu kama ndege. Natumia talanta yangu ambayo Mungu alinipa. Natumia talanta yangu ili niweze kuenda mbali. Nipe mabawa, asante Mungu kwa kipawa. Nipe mabawa. Inoros finest, DJ McGeorge Msapiri. What a mix! What a DJ! Lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopi vijana, tumeamua hatutaki devo shindwe shetani kode. Jinsi anabamba, jinsi anatukwachu. Lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopi vijana, tumeamua hatutaki devo shindwe shetani. Pombe na sigara na raha za dunia, kila siku hepie nawe hautosheki. Mbona wasilekie na Yesu anakucheki? Wachana na hayo, mpe Yesu roho yako tovie. Jinsi anabamba, jinsi anatukwachu. Lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopi vijana, tumeamua hatutaki devo shindwe shetani kode. Jinsi anabamba, jinsi Inoros finest, DJ McGeorge Msapiri. kwa umati wa watu. Sisi tuogopi vijana, tumeamua hatutaki devo shindwe shetani. Napokurudi kwake Yesu, sisi tuko tayari. Dhambi zote sisi tumewachia Saitani. Fatali na mama mzie, watoto na wazazi. Sifuni Mwokozi, haleluya, imba basi tovie. Jinsi anabamba, jinsi anatukwachu. Lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopi vijana, tumeamua hatutaki devo. Mama
finest, DJ McGeorge Msapiri. Alisema nalagaratia na siku ya leo roho anasema mlianza na roho mmemalizia na mwili kwa nini? Mlianza na roho mmemalizia na mwili kwa nini? Mlianza na roho mmemalizia na mwili kwa nini? Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Get Kim Entertainment. Finest, DJ McGeorge Msapiri. The award-winning DJ McGeorge. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. The award-winning DJ McGeorge. Hey bwana, this is award-winning DJ MACJOJ, right in the mix. Muthenya mwega wa Monday. Monday atariki 27 mweri wa mugwanja mwaka wa 2027. Eno niyo Monday ya mwisho wa mweri uyu. Niyo Monday ya mwisho thini wa mweri wa mugwanja. Leo gutuge gucokeria ngatho nyingi ma ne gucangura na guthikiriria guku kwa Inoro. How you doing? Atutu 989 Inoro KE jungona irimu official Karwimbo, and of course DJ MACJOJ. Ane gatagate ga kure gutwariria tuigue wega. Leo gutugeiteka gucwacwa twi hamwe. Karibu.
Ni jitagwo Njuguna wa Wairimu. Jitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutumia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Hello. How you doing, man? I'm doing good, Wadhufeni. And here we are. We are in another week, man. This is another week, man. Yo, maniga. Koro guku, koro inoro riri. Koro riaragia githunguri. Ndui majority aruti awira matingire guku. Kuri andu matangiruta, kuri andu matangiwona. Kuri andu mangiagwiririo interview. Tarusio. FA. Okay, we have made a decision to switch the station to English. Yes. Effective immediately. All jingles that are in vernacular are to be redone in English. Chapena. YC easy Chapena. Pim. Something like that. That is what I want. You guys, be very creative. Be very deliberate. I want pure English. Not English ile ya mtaa. No. At you are mixing English and Swahili. Because that is where some of you will want to run to. English. You guys are ready? All the best. Okay, go. Konde lendi flag ni ndani ya kahinda. La didia konia lendi flag a while ago because how do you say Gekoyo? In fact, inoro is musemunene. How do you say musemunene? Huh? Is it okay that the kagredia inoro? How do you say? Huh? No, wait. Kuanduka in English. Akamakugu ni alatikia ndio yugage complain. Ta complain. No. Even a program. Hagaria. Exactly. Hagaria. You see in order sharp in the morning? No. Sure. Walk. Kayo yoga. Todo nada le da lugano ya mungeno. No. Fiat. No. Mundu abagia riri ku backdate ihinda riri rutete wira ukira kurihuthira in your defense. We have sent brand tears and sweat for this company. Sometimes we had. Is that how you pay us back? To forfeit. Our family. And now you are showing us the door. Is this how you pay goodness? No. We are going to start online radio with things we have stolen there. Mundu agisapoti ukiatiriri mundu mura support. What you are going to do going forward? You are going to crash Kalambasi for this station. Yes. You are going because you have eaten a jumper. You have made a choice of eating the jumper. No. No. No, but let's hear each other. What are you saying? Let's hear each other. What's your Let's opinion? start with you, Jomo. I can see your hand is up. Yes, Jomo. I raise on a point of honor. I started a Saint Hustle. I'm a computer. No, I show you my back. Okay, Jomo. No. We are listening to each other. We are listening. Usikasirike. Tunasikizana. What are you saying, Kamode? Kamode, yes, you.
Papa veine wale tu aliakai. He come before I name Zaisi. Look at Zaisi people. So you want to finish at Thailand, Zayonda? No. Wait, don't. Not just now. Relax. What are you saying, Mutua Moiro? Anything got a pointy how? Okay, and if it is not like that, I wouldn't have to tell you. May you see any others? No, cannot be to put him. Galo Capararu. Okay, nearly back bench. I was very short. So Nidaiga Gomuno Habe. Okay, I was still naughty. So Nyoko Gabaki, Namwari Mudamenyan, Luari Charida too. Stiasika Ginagari Morganimad. Lord, you can't want you to require. Charity Mwarimu ikirie moko. Ona ndaraga homework. Ona ndicho kanithagio, ona kuruta wira ni hayo. Meka meke. Ure. Ali charity icio ciarĩ harĩa thutha ithatũ. Rĩu mũkerwo atĩrĩ, name wild animals. Na kĩrathi mũrĩ ciana 40. Do wild animals tinginyu 40. Iria ũyũ nĩ primary. Ũmenye hĩndĩ ũndũ wĩkĩndũ ta kangaroo. Na mũiria mwene big 5 itharo iria nene cia gũkũ bũrũri ũyũ mũgacoka mũkongerera tũnyamũ tũngĩ. Okay, imwe nĩ ũcio na Gĩkũyũ no ndũmĩũĩ na Gĩthũngũ. Rũgĩrwo gwĩta nyamũ cia gĩthaka-rĩ ndwĩno gwĩta gathangaraiti. Gathangaraiti rĩtwa rĩa Gĩthũngũ karimũ. Gatirĩ karĩ kangĩ gakona gũkũ kĩrĩa mwea getagwo karangatiti kanini karĩ tũkĩrĩa tũquails. Kana kajege kanini getagwo karangatiti kagambaga na hinya no nĩ kanini wakona rĩu gakora no ũrĩa hana gakwenderie guoya. Rĩu tũnyamũ ta tũu ndũĩ. Rĩu kanda icio irĩ harĩa thutha-rĩ mwarimũ ndaragĩthiĩ atĩrĩrĩ Odeski ina andũ atatũ. Yes, aumĩte right to left. Arũgagia thutha-rĩ left to right. Arathiĩ kamũnyogote. Kamũnyogote. Rĩu kanda ĩmwe yarĩ harĩa thutha-rĩ ĩkĩmenya nĩwe kwambĩrĩrwo na nĩgetha ĩkĩũrio immediately ĩkorwo yugĩte ndĩkagũthwo ikobi-rĩ rĩu nĩ augaga atĩrĩ hippopotamus. Iwe wenge mũico ũyũ-rĩ ĩkĩigua na ndĩarĩ na nyamũ. Rauga mbere yake. Agĩũka akĩũragia akinyota harĩa-rĩ mari agĩcenjia sequence akĩambia kwambia mwena wa kanda ĩrĩa ĩtarĩ nyamũ. Amĩorota akiuga atĩrĩrĩ yes, kianira hippopotamus. Eno gege. Tondu nyamu yao ni ekatia. Ya ugo. Yo kihuru ni kwaga nyamu. Uje umajari. Ile mo ya twinyiro nyamu ni ahura ke nwengi. Cikirwa. Okay, ate yako. Eno ri. Cikiko ni mwalimu ikirwa. Eno yari thiri igitigwo. Eno ya mikome, why are you beating other boys? Come here. Itwaro wabici. Why are you fighting? Ikiambiria atĩrĩ niĩ-rĩ gakuũ-rĩ ĩnaura wetagwo gaku. Niĩ-rĩ gakuũ-rĩ ikĩhũrwo ikobi rĩrĩ speak in English. Ikiuga me gakuũ took my animal. What are you saying? What are you saying? It is Gaku who took my animal. Which animal? Hippopotamus. What are you saying? Hippopotamus at home. No, it was not at home. He took my hippopotamus in class. Nyamu murarĩithia kĩrathi inyuĩ. Yes, ũhoro ũcio ũkĩngĩca mwarimũ mũno. Rĩu-rĩ Gakuũ no ararĩra nake-rĩ agĩtwo. Gakuũ, what happened? Why were you fighting in the playground? He took when teacher was in class. I took his animal. Which animal? His hippopotamus. He had hippopotamus. Yes, it was his.
We, what are you saying? Okay. Taria igikuyu niki mukurwagira niere tukiuga nyamu ri nyuma na nyamu uyu ri oya nyamu yakwa amiuga o ni kuga komai hao inywe Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama gala, wanna show you off kwa shoa. Halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kanotuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Shesheni hakuhe nawe. No one got time if you're not going our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Thieves from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that will. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Etana on the biggest, baddest radio show in Africa. Rogo itu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Darcy to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't mind just say so. Sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. You're listening to Shua and Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Manuel King Selassie, Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria showa na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugishowa. Love you. Rĩu tũna ndagĩka itigarĩte 4 mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nderwo ngũgeithie mũno. Nĩ mũndũ wĩtagwo Wakamano wa kũrĩa gwĩtagwo Kĩrere. Ndageithĩka mũno Wakamano. Ngũgeithia hwaĩ-inĩ mwega. Na wacoka wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Njenga Kĩgoco. Ndageithĩka Njenga. Kanitha-inĩ wa PCA wa harĩa Kangemi. Alright. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo John Muthoga. Fantastic Njogu nĩ njĩra ngũgeithia agĩtongoria bandi ng'ima ya Kanyoni. Na badi ya Kanyoni. Badi yake etagwo Kanyoni. Kanyoni na nĩ arĩtwĩra nĩ karĩkũ? Wĩtagwo Kanyoni. Kanyoni. Menada. Nĩ kũrĩ karũmbo kangĩ wĩka Kanyoni ona kamwe. Tũnyoni twĩ tũrũmbo tũingĩ. Karĩa kanja. Kanyoni kajo. Harĩ kau. Kanyoni kajo. Kanyoni kajo. Weko gojo. Amedepo. Karũmbo kau kahũthĩka rĩ arimũ arũa. Ĩrĩa manogete. Nũra manoga piũ. Mwĩragwo atĩ nĩ music man. Kanyoni kajo. Mũkambĩrĩria na nĩgetha mũmenye biũ mwarimũ nĩ anogete na ndarĩ na mudi wa gũthomithia rĩ mũkerwo mũine kĩrĩa group songs. Group song nĩ atĩa? Inyuĩ mũkaina. Taina. Kanyoni kojo. Mwarĩkia hau kanja na niĩ ngambĩrĩria rĩu tũcindane. Niĩ ngĩthiana no raina.
kanyoni kajo kanyoni kajo kanyoni kajo gakogwajana koriatere dakoriatere mukabia oringi abia ringi ndugataho na ori gai gutahwo ni miago yako umenye wata uri ugutahwo riu ni mahuragwo aberia ni neguo ngurumirire sawa 1 2 sing kanyoni kajo kanyoni kajo kogwajana ni kajo kogwajana ni kajo kagwairiaine washosho wakamerokio mero Pero ngwĩjire kama wa maspika nĩ kũruta kangĩ rĩu kaihĩ ega no ndikende no ende kumenya kaihĩ muno ũkwenda rĩ ona ithaa rĩrĩ rĩngĩ niĩ ndĩ tayari ũramenya tũrĩinaga nginya wĩgwa ikombe tahutia njigue ndatua gũgwĩta nĩko ndiũkanako kaugaga ihe cia mũrĩmo ũrĩa mũhoyaga maĩ mũtari atĩa na nyoni ya mawe kamũgwĩra na kondo sibi na kamũkwa sibi nawe ũgacokia rĩu tũrĩmbo twa ihĩ hagaithia nĩ mũndenge wĩtagwo atĩrĩrĩ na ndĩna kangĩ kaihĩ kwenda kangĩ kwenda kaihĩ muno nĩtũrĩinaga wĩgwa ikombe biũ kĩama biũ na tũkaina twarĩrĩ ani arĩ ndathiĩte karaoke na niĩ ndiũĩ kũina karaoke ngirengerwo maikrofoni hata karwĩmbo ako ndani ya nyumba ngirengerwo moja ani ngĩambia ye papa Shirandula akĩrabu kĩgima papa Shirandula ndiyo DJ yarutire beat ko marigithirie papa Shirandula dakika 10 rĩu nĩ ngũkũruta kangĩ gake tugetagwo atĩrĩrĩ Sarambae akoretwo kũrĩa Rũraya anjĩra rĩu nĩ arĩkĩtie kũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ ngari-inĩ ya KDE 138T ya NNUS ĩthĩrĩtwo matũgwaterĩtwo rĩu NNUS Nunus nĩ nas koi nas yuyo yumata kĩrĩa yuyo yagĩire kuma ta oyumata nas Nasako nas idonona nasi afyu ngangane we ngari icio iria yako ngangare kũrĩithia kĩagararu wetigwe matemo twamũkĩre mohoro aba tũgũthikĩrĩria nĩ mathaa 11 cia hwaĩ-inĩ wona twacokereria tũgũcokereria na gĩthaa gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcũacũa niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening Mogene Motare Inoro FM Inoro hwainĩ amukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM matemo ma mohoro mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ orĩtie kanjũ ya kĩbũrũri ya gũkinyanĩria kĩhoto NCAJ ĩtabanie meharĩria ma tene ma ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Koome augĩte meharĩria macio no mateithie na njĩra nene harĩ gũkinyanĩria kĩhoto kũrĩa anyiti itemi othe. Ritana rĩake rĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK Charles Kanjama. Maheanĩte ũhoro ũcio hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kanjũ ĩyo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Mombasa, Tore Francis Madi aratarĩria.
Mũcirithania mũnene ũrĩa ũkoragia hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩa kanjũ ya gĩbũrũri ya gũkinyanĩria ihoto nĩyo NACJ aroiga he bata meharĩrĩria maithurano gũtabanio tene, akĩũria nyiti itemi othe hamwe na honge cia gũkinyanĩria ihoto kwambĩrĩria meharĩrĩria maya tene. As we look ahead to the 2027 general elections, the National Council on the Administration of Justice must continue early preparations. Election preparedness extends beyond electoral management. It encompasses the readiness of the entire justice sector to uphold constitutionalism, the rule of law, to protect the rights, especially of the vulnerable, to manage disputes efficiently and preserve public confidence in the rule of law. Matha aroiga ũndũ ũyũ nĩ gũteithĩrĩria mũtaratara wĩna waraganu thĩinĩ wa ithurano ciũkĩte cia mwaka-inĩ wa 2027. I encourage the NCJ Election Preparedness Committee to continue providing leadership in facilitating coordinated planning among all our justice sector institutions. Charles Kanjama nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa nake wĩkinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ. It is extremely critical for a country that we put in place all our resources, all our laws and structures, all the processes that are in place, the individuals and institutions to have their capacity built, to have upskilling, and even the Law Society of Kenya. One of our sub-themes in the annual conference we'll be having next month is on election preparedness, because we want all professionals to be able to play their actual role to ensure free and fair and verifiable elections. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirie ũmũthĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere gwa kahinda ga thikũ igĩrĩ, na kũrĩa mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ mendekithia ma mogarũrũku ma watho wa njũragano cia atumia oro hamwe na macira megiĩ kũhahamwo kĩmwĩrĩ gwa ciana. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Arutwo arĩa manyitire grade ya C gũcoka na thĩ kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE mena mweke wa gũtũma mahoya ma kũingĩra mathukuru ma kothi cia moko kwĩra rũrenda rwa KUPS nginyagia tarĩki 5 mweri-inĩ ũkĩte wa 8. Na KUPS yugĩte arutwo arĩa marenda gũthomera kothi cia ũrigitani mathukuru-inĩ ma KMTC rĩu mahetwo nginyagia tarĩki 11 mweri-inĩ wa 8 mwaka ũyũ makorwo matũmĩte mahoya mao. Nao arutwo arĩa marenda gũcenjia mathukuru ona kana kothi iria macagũrĩte rĩu mahetwo nginyagia tarĩki 14 mweri-inĩ wa 8 makorwo maikĩtie mahoya mao. KUPS yugĩte kwĩna mathukuru 277 ma mũingĩ ma gũthomithia kothi cia moko hamwe na mayunivasĩtĩ 35 marĩa marathomithia kothi itiganĩte cia moko gĩkĩro-inĩ kĩa diploma ta kothi cia engineering, technology, wonjoria gatagatĩ kaingĩ. Na arutwo arĩa mekũgunĩka na mĩeke ya kũingĩra mathukuru-inĩ ma mũingĩ ma kothi cia moko nĩ mareheagwo ngombo cia gĩthomo kana HELB. Na macio no matamo rĩu nĩ kwamũkĩra mangĩ ona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Turende Inoro rĩuke twarĩrĩrie mathĩna maitũ marĩa twĩnamo. Mũikari wa gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ gĩcũgũ edition. Nĩ tũrakaribisha Inoro mũno ũngĩa mũtũgũ tondũ Inoro nĩ mũciĩ ũtugino ũtarana rĩthikagĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish. Thĩna tũkoretwo namo ũndũ wa mbere nĩ bara president no okire agĩtwĩra kũrĩba mathirĩ ma kawa ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa makandamia COVID maumaga 150 rĩu maragũrwa 30 ona matiragũrwa. Wĩyumĩrie nyitanĩre na atongoria thure onjoria anyiti itemi honge-inĩ ngũrani o hamwe na mũingĩ. Mũndũ tani atĩ ngĩtũkũgĩra stock bandũ ndibagua ndambu nũndũ wa barabara marĩ avocado itiragũrwa na avocado nyingĩ ora nĩ ngĩteira arĩa makandamia matiragũrwo. Ũkonyitanĩre na andĩkĩtwo mohoro mũhĩa wa
Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mureithi. Ni kwambĩrĩria thinashara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisa Inoro gũkũ kia Mutugu nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũhinyĩrĩria atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Hello Monday. Hello Monday. Tukishua shua. Aikaria gatero. Oginya gitero. Gatarakwa. Ginya mutarakwa. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. No one got time if you're not going nowhere. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Thieves from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Darcy to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't be membaja. That's 100 BD with Aga. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let the true, I don't mind just say so. Shua. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Manuel like King Selassie. Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Darcy to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tukishua. Love you. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kanotuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shua round 2. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro wathiamo ndimuhure ni Jojeni na muthuri my sister ndana guteithura ona ndaronekaga ho mararekereirie cio wa imiri na mathia mari atatu ndirakwira atiriri ndire mundu ndironire Jojeni akihura ati nindaugire haha atiriri ati ndagia nyamana ni muhiju riu guo turi ndugiugo guo Jojeni atakire muhiju niguo ndaigire kini kigenyo mukinyia ndeto mukinyi uhoro zario ndu mwegaririe ona kabio kere ando atende na gacati keru karatu kare andari na koko mune ndacenjirie ona maguta ni wona ndie akaga maguka Wadaro wareherwo ndeto cia mundu ri boci thuthurie kia kuthira gikuyu kiu abociruire nona niguo waciruira ri ukicemania na mundu ucio ri ukamuhe ndeto ino gima niguo no ti muharo rareheirwo wakwa twacemania ukamena uramena ni undu wa mundu rakuheire ndeto ciakwa na nie nawe tutiri uthu taru nie no ngitutithania nawe hatire na maandiko ma Ngai nimoigite niguo ndukanigire gatagati kare Ngai anyitithanie watuika gekuo ndagutuma kwi Jojeni nigumuona umwire atiriri ndeto cia gukinyirio ri ndagaciamukire tari guo ciri ini nona niguo
na gwaku gathi ware ciana raini na mutumia akora wa mwisho wire mwana wa mbere kahundu I love you ucoke umwire athie ciungi athie atwarite ndeto icio athie atwarite mutumia waku riu no uria akwira atia uigwe ndeto tofauti agakwira atia anjira wewe ni fara tondu ndeto cia nginyanirio ni ithukagira kuu gatagati na nicio ithukitie bururi uyu witu atiriri Paulo he muthuri urahurukirio ni mwathani na ni aratuirwa amenetwo muno guku mwena uyu witu wa Mount Kenya no muthuri ucio ngiuria andu aingi maramumeneire kiri ni kwirwo tweri matiui ona ndamoi to imagine ukimenya mundu nginya utakui ukamenya mundu utakui no kamumena piu no kamwamuka tondu ni twerirwo ati kimundu kiu hicho kimundu ndeto nyingi ni cia nginyanirio ndeto cia nginyanirio ri andu ni batigane nacio ibuku ria Ngai nirugite atiriri akorwo wa Ngai kunari ndukanorure gatagati-ini ka andu mukiheana ndeto cia muhuhu aya cokera akorwo wi wa Ngai kunari ndukanorure gatagati-ini ka andu ukiheana ndeto cia muhuhu no kavasi kau ni uko yari akari nigugucariria ningakwira ujikirie kau atuike kihunjio ningakwira wengi wa ndaro ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa Ndaro we kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu acha nyumba iyo ti njeru iyo ni rufu ya Covermax Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita ni wagita tajira atiriri nyumba iyo njeru ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. mwaki wothe wa nyumba kana mwena nyumba endaga mabati ekugitenamo maikarange nginya riria kaigua ni maikaranga ehi ni uya ati MRM wona maguthondekera mabati ma Covermax wekira ni wekira ici na ingi makiria itendera na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM wabateire maini oikuruka mekuru-ini ona kana utuikanie werũ-ini haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria kinya rũciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM ceceni yakwe Jakimi nipe pambio Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri Listen yote ni bure yote ni ubatili usinirao namuona na gari kubwa kuliko shida zake namuona na wanawake alisema kuna Mungu watu wajipange anadhani ni nguvu zake akigonjeka daktari anatoka ng'ambo akiboeka hapo utaona mambo maombi kwake ni kelele ndio nimeona nikueleze hashtag Nebukadneza Sauli pia atakueleza nasema hashtag Nebukadneza haijalishi yale umeweza yote ni vanity vanity bila Yesu ni vanity vanity yote ni vanity vanity bila Yesu ni vanity vanity namuona na sketi fupi kuliko miaka yake
anataka tumeze mate. Alisema moja wezi zima moto wake, ana wanaume 8 haumpatikani sana, ila ile siku ya rambe ya susu amini Mungu yuko, ye usema talishwa na matunda ya usupu. Baraka nimepokea, kwako nimetulia, nisije tumbukia kwa mambo ya dunia, kwako nijifiche milele. Fitina za nizingira, anasa kila kona, yeye kwa mikono yako leo hadi milele. Kwa makosa yote yeye anipenda, anijali, anipenda mimi kwa makosa yote yeye anipenda, anijali, anipenda. Kazi ya msalaba nimepokea, nitakubali, nitakusifu, nitakuimbia milele. Kazi ya msalaba nimeipokea, nimekubali, nitakusifu, nitakuimbia milele. Ilikuwa ni juzi tu mwanzo kwangu katembea, kapumzisha kwangu kungojea, lakini kwako zaidi nasogea, nishiriki nawe kwa mazoea, iwe kwako ndo napokea, nikune kwangu Baba ukinitendea, wewe ndo wangu tu, mimi na wewe tu, nikune kwangu ukinitendea, wewe ndo wangu tu, mimi na wewe tu, nikune kwangu ukinitendea. Kazi ya msalaba nimeipokea, nimekubali, nitakusifu, nitakuimbia milele. Kazi ya msalaba nimeipokea, nimekubali, Mungu akiweka signature ili ubarikiwe, hakuna anayeweza kuivuta. Nobody, nobody, nobody anaweza kuivuta. Nobody, nobody, nobody anaweza kuivuta. Mdomoni ponza kichwa, chunga sana kinywa chako, usinene mabaya, usinene mabaya. The award-winning DJ Mac George. Baraka upate baraka. Mutukanyo mwaki na DJ Mac George Msa. Oh, what a mix. Oh, what a DJ. Leo unaongea juu yangu, kesho yatakuzunguka wewe. Ukimtupa mwenzio kwenye kivuli, kesho mwanga utakukosa tena. Ukicheka machozi ya jirani, ukilia nani atabaki? Kile unachokisema kwa hasira kinarudi moyoni, kinapunguza pole pole. Sema pema, ukisema sema kwa upendo. Wewe kata tamaa ya laana, ukimwaga uchungu utapunwa mwenyewe. Mdomoni ponza kichwa, chunga sana kinywa chako, usinene mabaya, usinene mabaya. Baraka upate baraka, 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 baraka. Ukitamka heri, heri, heri itarudi. Ukitupa moto, moto utakuchoma. Ponza kichwa, chunga sana kinywa chako. Oh, what a mix. Oh, what a DJ. The award-winning DJ Mac George. Bwana fadhili zako zinifikie, nielewe kanuni zako nikufuate wewe. Bwana fadhili zako
lakini tumevuka, tumeshinda kwa neema yake. Siku yangu imefika na ninaimba haleluya. Kubarikiwa sio bure, ni kunyenyekea na kumpata Yesu, kumpata Yesu. Kubarikiwa sio bure, ni kunyenyekea na kumpata Yesu. Ni Yesu tu, ni Yesu tu, sababu ya maji ni Yesu tu. Kusherekea ni Yesu tu, Mwokozi wetu, wacha upendo wake utambaye, wacha upendo wake utambaye. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Siangami, sigari kitri, uponami, misitekete. Siangami, sigari kitri, uponami. Mutukanye mwaki na DJ McGeorge Msapiri. It's make it to make it. Wewe gai wakoryokia kerea gekwete nyoryokagia. Wewe gai uhotanga baratwaremwo ni uhotanga. Hezekia are mukuru wa mahede kimwera marazere macoke muoyo. Nyama igyoka mahede-ine macio mihomo nayo ikigĩa mĩĩrĩ-inĩ yo. Jeshi nene ikĩoneka. Ngai nĩwe wekire ũguo. Ngai nĩwe wekire ũguo. Ngai nĩwe ũroigire mahĩndĩ macoke muoyo. Ngai nĩwe ũroigire mahĩndĩ macoke muoyo. Macoke muoyo. Macoke muoyo. Macoke muoyo. Nimevumilia sana nikingoja miujiza kwa magoti nikaomba mabaraka na agiza. Kama ni kazi nimefanya hiyo, nikaomba nikangoja hiyo, wengi wakanisengenya hiyo, ile sijava imani hiyo. Fanya miracle wacha waone, ulinitoa Narok nikichunga ng'ombe. Fanya miracle wacha waone, ulinitoa Narok nikichunga ng'ombe. Kwa mapenzi yako unatenda, baba yangu ushindani nao. Maadui wakisema sema, baba yangu ushindani nao. Wamenuna sasa angalia, baba yangu ushindani nao. Wamenuna sasa angalia, baba yangu ushindani nao. Jesus Christ, and remember, all of us, we have to obey the rules of Almighty God. Wanwadhika Yesu, wanwadhika Yesu, wanwadhika Mungima, wanwadhika Yesu, wanwadhika Yesu, wanwadhika Mungima, takangadang kodikanyo, wanwadhika Yesu, wanwadhika Mungima.
kodedong kodikanyo Wanwapi ka Yesu, wanwapi cha mongima. Kajua kodong kodikanyo Wanwapi ka Yesu, wanwapi cha mongima. Katero dong kodikanyo Wanwapi ka Yesu, wanwapi cha mongima. Wanwapi ka Yesu, wanwapi cha mongima. Wanwapi ka Yesu Wanwapi ka Yesu, wanwapi cha mongima. Rada ni safi mbele Mungu amesafisha. Rada ni safi mbele Mungu amesafisha. Rada kuwakumbusha tu Jesus! Yo! Pull up! Let's go! Rada ni safi mbele Mungu amesafisha. Rada ni safi mbele Mungu amesafisha. Rada kuwakumbusha tu nalia nini siuniamini zima kishash tuliza marash hadanganyi falme wa amani toka zamani niamini jamani. Rada ni safi mbele Mungu amesafisha. Rada ni safi mbele Mungu amesafisha. Rada kuwakumbusha tu top shota atakuosha atakugodha utaokoka utanyoroka hata kama umepotoka utapendeza na upate pesa. Mutukanyo mwaki na DJ Matt George Msape. Oh, what a mix! What a DJ! Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hey, nani mwingine wewe? The award-winning DJ Matt George. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu mama, tembea na Yesu. Ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, tembea na Yesu. Kwenye hiyo gari, kwenye hiyo nyumba, na Yesu. Tembea, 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 tembea.
bana betu Tembelele tende tulomba luse bana betu Tembelele tende tulomba luse bana betu Tembelele tende tulomba luse bana betu Ekele kele Ekele kele Ekele kele Bouger, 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 bouger. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser. Danser, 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 danser. Jakera nyoba mwadani, jakara kamomoka. Jakera nyoba mwadani, jakara ikamomoka. Aduri mageri ya kwaka, tumia makamomora. Jakera nyoba mwadani, jakara ikamomoka. Aduri mageri ya kwaka, tumia makamomora. Jakera nyoba mwadani, jakara ikamomoka. Aire tu magari ya kwaka anake makamomora. Jakera nyoba mwadani, jakara ikamomoka. Nasiana shageri ya kwaka aire tu makamomora. Jakera nyoba mwadani, jakara ikamomoka. The award-winning DJ Mac George. It's DJ Mac George. DJ Mac George. Kila siku tunapaa juu, tukiwa na fever tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu, tunaenda, ilikuwa ni juzi tu, nilikuwa naomba fea, ilikuwa ni juzi tu, nilikuwa na lala njaa, ilikuwa ni juzi tu, nikafukuzwa kwa nyumba, nikarudi mashambani kukishinda wazazi wangu, kumbe hiyo setback ikawa ni my comeback. Mungu wangu amenikumbuka, Mungu wangu amenikumbuka, wanaonipenda ninawaombea ya kwamba Mungu atawakumbuka, ya kwamba Mungu atawakumbuka. Kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda. Kila siku tunapaa juu, tukiwa na fever tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu, tunaenda, tunaenda. Adirengo,
Atigirie keikei nake keikei nĩo kĩrĩa tuonie ũrĩa marutagwo cukuru kwao tigitatigitoka tigitatigitoka. DJ Mac George, DJ Mac George. Yesu Kristo akija wachane na dhambi ya kuokoe, wachane na dhambi ya kuokoe wega sudu. Baba na mama Bwana Yesu awaita waokoe, muachane na shetani. Hata nyinyi vijana mtaokoka, waokoe, muachane na shetani wega sudu. Tawanganga Bwana Yesu awaita waokoe, muachane na uganga. Alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Aya ona urekie mwana na mwana nyacho mokirie ngongo no rwimbo no ni kihini gikwenyitirira. DJ Mac George Musapiri twende. The award-winning DJ Mac George. Nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Bana, bana. Ero ni muthenya wa Monday. Akora na Monday Blues. Atiriri. Nitucokire. Ndu ingitigeire ngikuruta rwimbo twa tene. Ni urenda kangi. Kara ya mediga na tunyo thasta. Aya botigera. Ndigwetira kiwana. No twagukenia. Inde twega muno. Bate. Thasta jukandirikania ngurute kangi. Aleule. Umuthi ni muthenya wa Monday. Monday. Akora na giria cietagwo Monday Blues. Monday Blues. Sikoragwo iri ki hangovers. Blues it is a slow day. Ni tondu andu mari weekend. We Friday ri. Guka nginya Monday ri. Ikucio ni ikuheaga gukira Monday nginya Wednesday. Guthie ta nginya Wednesday. It is true. Nai. Riu ri Inoro FM. Tugwataniro na Vika Reverend Peter Kimemia na LCC ACK St Paul Kirima Parish. Tugakona igongona ria gucokia ngatho ni undu wa miaka 23. Happy birthday Inoro. Happy birthday Inoro. Hindi no ri tugakorwo tugitwara kindu gigwitwo mwago munene ma thini wa kanitha wa ACK wa St Paul Kirima. St Paul Kirima Parish yo ni kuria Nyaivasha. Oni Nyaivasha. Muthenya wa Sunday ino turathie. Sunday ya tariki 2 mweri wa 8. Ndio kana kamwaka uyu kari atia. Kai. Mani mwaka uyu gito muthi mani ni hiri andu mako makihura kura. Agato ki ariria mathaga maguthie kumunya ekinai. Ni thirikari igakorwo ikiruta tutaru. Atiriri next year a time like this andu aturona me very popular, and by the way reke nguhutiria atiriri reke nguhutiria ati gigithomo ni ndiakurikiria ndeto ciakio ici ni cia kanitha wa ACK. Ici ndeto kana nyambe ngurikiria ici njoke ngwire by the way tabao he ici ucoke by the way. Fine. Tariki 2 ni Sunday ino twerekeire tugakorwo twikure kundu gwitwo karate ni gwa my auntie makoragwo kwina auntie iria kwa mako karate bas tukaria ku iyo wi tokuria tugathukirwo kondo wega undu ta wiki ta 3 kuma hindi ino ri uti shopping ya irio cia mugunda ina auntie akwa auntie ri oeri metago Wanjiku
surprisingly the first born yakwa mami na the last born yakwa mami metagwo Wanjikũ. Wow. However first born ri ni arirĩtwa rĩu rĩrĩa metagwo Thithi. Thithi ni rĩu aritwa Thithi acha Wanjikũ ri ya gwitũ ri ĩtagwo Thithi na rĩtwa rĩngĩ. Okay. Thithi nĩ rĩo rĩa biũ. Wanjikũ ithĩ rĩrĩa rĩa mĩhĩrĩga kenda. No rĩa biũ nĩ Thithi. Rĩu tata Thithi ri nĩ first born wakwa mami. Etagwo nyina wa Lea wa hau Karati. Nake last born ri etagwo nyina wa Mwaniki, niwe last born wakwa mami. Na mari oku Karati. Na ĩrĩkĩrĩo Karati karĩkũ. Thank you baba tathoma kandeho. Ngona rĩa gũcokia ngatho. Arĩ kahumboriri ni amemerekia Inooro FM gatagati wao nĩ karwĩmbo mũkũrinũ. Thank you baba. Ithe wa Irimũ. Nĩ ũguo aciangĩrĩ no maikare. Hau ngarero Mark George. Of course mũkanyũngũoma. Na mũkanyũngũoma ũrĩ Gordon. Acha ũyũ nĩ mũgũthithinia. Ona gĩtema ndaraka. Nĩ mũgũthithinia o marĩ. Nĩ akorwo kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. So we are going there. Yes. Tugakorwo twĩna gĩthomo kĩnene mũno mũthenya wa Sunday. Kanitha-inĩ wa ACK St Paul Kirima Parish kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karati. Madenge, Mithe, Mamurio, athuri, atumia. Oh yes. Arĩa tutanagomana tene na tene. Tũkomane kũndũ kũu. Tũkomane kũrĩa. Wagwĩta ACK St Paul Kirima Parish Karati. ACK. Ndĩrenda kũnyita kanitha ũcio biũ. ACK ni Anglican. Anglican St Paul Kirima. St Paul's Kirima Parish. Okay. Ũkoragwo harĩa handũ he gwĩtwo Karati na Ivasha. Bas. Hau nĩ tũgatinda. Nĩ tũkagĩa na ihinda rĩega reke ngũmenyithie. Hau nĩ hakagĩra. Tũgerera atĩrĩrĩ. Tuthiĩ gwa tata Thithi. Nĩguo ngwenda wongerere hau na karamu. Haha thĩ. Na thutha ũcio. Tukarĩanire gwa tata Thithi. Reke ngũhe by the way. By the way mĩrehe. By the way rĩa ngũkũhea atĩrĩrĩ. No mũhaka tũngĩmenya gũ-separate mahinya. Separation of powers. Yes. Twĩta andũ. Twĩta society. Nĩ tondũ matukũ maya rĩ ti matukũ marĩa tũgaga atĩrĩrĩ atĩ ĩyo nĩ thirikari ĩrekire. It is true. Nĩguo tũngĩga ũguo nĩkĩ because it was a central government. Yes. Kwarĩ thirikari ĩno. Kwarĩ thirikari ĩmwe. Today thirikari ti ĩmwe. There is local government. Yes. There is national government. True. Nĩguo national government nĩyo central. Nĩyo thirikari nene. Nacio local government nĩcio cia matũra. Kwanyu kwĩna ya Rware ya Mwarimũ Kahiga. Gwitũ kwĩna ya Wamatangi. Ya Murang'a mena ya Kang'ata. Na Ikuru mena ya Kĩhĩka. Na iria ingĩ cia Mbarire na whoever. But now nĩ twaremwo gũ-separate powers. Na tukaremwo kũmenya atĩrĩrĩ who did this. Hena kandemwe ndĩrerire atĩrĩrĩ turaragia ũguo debate cia gũ-support kana kwaga gũ-support the current regime kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩu thikũ ici nĩ twatuĩka very aggressive debate-inĩ icio. Kandemwe rauga atĩrĩrĩ rami ĩno ingĩrĩte kwanyu gwitũ nĩ ndwatigĩrĩra harĩ na karami kaingĩrĩte na hau. Rami ĩyo ingĩrĩte rĩ ndĩakĩtwo nĩ thirikari ya kaunti. Mũndũ akaikuga atĩ nĩ egũthura gavana tondũ nĩ ekĩrĩte rami ĩyo. Ndekĩrĩte ĩkĩrĩtwo nĩ mũmbunge nĩ national government. Ona nĩ thirikari nene ĩkĩrĩte rami ĩrĩa thiĩte Gĩtogothi ĩrĩa thiĩte gĩcagi gĩa Kamirĩthũ. Icio nĩ barabara cia thirikari nene national government. Ona thirikari cia kaunti rĩ nĩ iria cingĩrĩte iria cigũkũruta kuma kũrĩ kĩ? Kuma kũrĩ rĩu ĩno main road. Nona rĩu rĩ at this time and age nĩ ũgwati mũnene mũno kwenda kũgiritania thirikari cia matũra na project cia national government. It is true. In any case ongo nĩ mũndũ ũgũthurwo rĩngĩ rĩ ũndũ wa bara ĩyo rĩ it would be the member of parliament. It is true. Nĩ mũmbunge. Nĩ tondũ nĩwe wĩkĩte atĩa? Nĩ tondũ nĩwe ĩyo mĩturĩte bara ĩyo. Nĩwe ũturithĩtie. Nĩwe wa lobby oneka. But ihinda ta rĩrĩ kuga atĩ barabara ya national government rĩu tuge kwa mũhiano Nakuru Mau Summit. Not Nakuru, Rironi Mau Summit. Ũgĩ atĩrĩrĩ tũgũthura gavana nĩwe ũraka. What is wrong with you? At this time and age nĩ ũgwati mũno gũtukania tũmahinya tũrĩkũ. Tarĩu niĩ rĩ gwitũ niĩ mwene rĩ na tuma na mĩario na njĩra nene mũno twĩna
yori alia today ne gothita ne nyendete ruthiko ici guthia hauri muru guthikira rio ria maroiga ndaria yori atiriri yori ne neighbor yakwa ndamuria yori tanjira atiriri kuma hindi ya thirikari iria ikuo ya Kiambu yoire wathanire barabara ici cingirite gwitu wonete maita maigana cikigrade thi twakao twitubara twega actually no hana ukona mbere kuga tene they were very smooth right now tomuthi ogo gwi barabara njuru ona watiga karamikau unyite tubara tu twakuingira ogo and still kwina andu maroiga ati tutikoma kai tonera twakiire eno ri ona ici ni egwaka tena atwakiire ku ni akoni ya national government reke ngururi tigare kuri uri olalombire ndio ya national government ogo ni kugathiririe mugathiririe riri mubunge wa kwanyu na mugathiririe thirikari nene it is true no twakinya barabara cia county ri they are a mess na sure absolute mess sire ko ciarie okay todo we are in politics na tuli thine wacio na tungihota gwithema but something funny is happening ni kuri na ciama iratuika very popular yuga kora kiama kiu ni popular ciekuo ciama cio very popular muno ani kuri andu mahingurite ciama ciao na ciari popular gwitu gwika ndenge na nduri kuri marakoretwo mambiriria gwetha tiketi kwena kandenge ya gwitu irendete kurugama MCA na kiama kia aspirant wa Kwanyurware wa governor wetao andu aitu anyiri thurai no Wanguku ini ali kiama mani boy yonenda kurugama na kiama kia Wanguku ri ironire Wanguku mani athie DC people do joke Harisari kigothia na mbere hiki Harisari kagiga kihikani kahikani ari makigi akana kale kaze ndo miaka iri ri makiambia kuhitania na mutimia wake mathainiro mathainiro wao wakagi uguo ni nyinao wakairetu akiona ni mathogothanire muno okia maririe oka muthenya uria kinyire ri airetu gakiura gagitiga kagina mathainiro na kana Eure nake kagire akona ruru ni tutirikaraga na mathainiro nyumba iriku ni nguthi gukombora ka bed sita ona guku nake kagia gikura agitiga mwana na shuwe riu mathainiro akimatiga kwao gwa kagi niguo nguku arekire ile muria kiuga Yamulia kiwele amabodi Dana mera aspirant ndo kando yako nyule kando yako nyule na menya patilita ni akorire wahudio kana imenyete no dino na kihubwo acha dana dukulo na daro yo ni arohoka tutakangata Kangata ni aravire His Excellency the Governor of Murang'a Bwana Hirogo Kangata Hindira aravire kule wa Munyoro ri nituonire bica nyingi muno cia gicicinga akihubwo nginya tukuvia tuthaka muno na agitirendi Wanguku ndanekirwo gakobia Wanguku ndarutite notice kuri arathie ona kana kuri aroima riu kada igwika ati akiamagia ana kombo iyo ndiramenya atiriri no ko nirahura ndebe na ndukamire mari igwa ati nginyera gaina na uguo na kwanyu no Wanguku ani Wanguku ri ndanahura one ndanahura notice kuria niguo atanywo muno yuga ati mzee wekuo ndukireke ngugerere uguo muno cia kaga guthia hanene na mucie to wi muku you know Wanguku ri meni ona ngubia DCP agaragurire ku
Ndoni ngofia cia DCP Nyeri ni ciendagio. Tebu ni zaidi yako kofia. Hii ni gapi? Hii ni gapi? Haitokuzi kwa lege jio na hivi. Hiyo ni 400. Hiyo kofia ni 400. Mzee hiyo kofia ni 400. Hapana. Ati 400? Shika hii 1000. Shika, leta kofia. Leta zikiwa 3 na badana. But me what I would like. Anagere dereva wake na PA na wekire kofia na badana. If I was to advise, you really, I don't matikabe go shelf shia masiao. Don't shelf your party just yet. No hanenane. Ugihota kwamba kurikuruti ando ngirigire maigire kiama giaku ri ucokeri guthie DCP ri riu ni uguthi wina kahinya wega na ni uguteithiriria ginya kiama kiriku ginya kiama ki no ando marathi ando ria guko mari ciama ciao ri Moses Kuria ni ari ni chama cha kazi chama cha kazi Mwangi Kiujuri ni ari gitagwo TSP GND kiari kia te GND kwale GND akayari ya brother ya Rigiji. Ulia ule governor. Ni ena kia na nikio kia igirite na I think Mwangi wake Juri ni kia igirite na kio tene. Ali na kia manoge guko Mount Kenya. Bekavogo. Wakenya tujibebe. Jibebe. Wakenya tujibebe party. Na mali da wagari wakarwana wakirikira ni ari ona Justin Muturi ni na DP ne party leader ona gutuga tiwe wakire mwene kiama kiari gya kibaki DP na ndio kana macenjirie tawa lumekirite kimuri ruri rwari tawa kimuri kiari gya PNU kimuri no DP akirio thiini wa PNU utene makoragwo na tawa na ruri rwari gudi na riri na tururi tu twaciama ntukwenda tweherio riu kiama ikogo gitae na ruri kiama afure maruri magite neri andu meherie to tautha ici gwikira kiama ati ruri ni ngori tigai uguruka go Gajana kirango ya takiwi tatini kiu kikwendwo kiama kia hindi ya mau no kiama mau gori it is very traditional na gutiri handu ihuthika tiga mathai iria icuthanaga ni ucio na mundu na gicuthio na kago egitage na tibara ni mathako otherwise gori thaici thini wa modern world mugiru muthondeke kanyamu kega kara conform no ria turi umu tariu ungithondeka kiama ri ungikihe ruri ruriku kiama giaku no ngigita atia kiama riu nduikete riu ndi athondeka kiama riu turero thondeke kiama giaku kiria tuguthondeka nakio coalition ni kiama giakwa ingigita the nationalists ruri TNP the nationalists party na ko karurire no jikire tariri thini wa siasa riu tacio muthi uyu no jikire takiria takamutwe ka thenge gakuga atia ya Kenya na matiohegaga maundu ni megieteti ndio ndiramera biũ no ni kumahuhia ni kejeri niga ya kwari ndathondeka ri akaburi ngugita riri ndameka umuka oria twera gwatiriri in 3 months the all mothers will call for me na nigetha turume ari angiri ona ina ruri wakamutwe ka thenge ona ni ukuhota kugithia andu kiria kumainithia turumbo na makurikire ukamera wame riu ni ari angi wamejifari ya gosi ya kona ukameka kamutwo Nija kwa gugita riri KMNA ugira maanisha karwimbo mukurino na andu ake unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu ni gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu geko oi
aba bandu ci ndetwe nayo ri amba wetaburukie ndigakuha gwera gwate nyumba managero okay mucio managero okay mucio umbaga ngagiro mucio ira no tukioza thimirwa mucio ri mucio ukuaga ngagiro na mwanjia muru no waitimu ndina menya uyo kero thimu cia kwenda bandika aba wetaburukie toiro ngomba kungu wa ngugi wethaga bari ya thuo nyumba ya kibinge muigwa nethaga bari ya wariwa ndetha kutigia gaturu neguo thirwari ya baira kuma kuria githembe na tweta atwari roko 6 neguo thiini wa mbuthi thiini wa kahu thiini wa Buraga county kana betubi kahumbu ne kare bakara utetario nako tutita goru aka roko 6 twetanagia na kahumbu na ngora niko kare bakara akithinge bathinjagira neguo hau ndongithie guthaka ri kana guthete hau wokeire weci ati kumbia ho hau wokeire ri ni hombogo yuma umenya nake gikuru nake ni ungi ukana thio uhoro wari uhoro wariri uyu wathie kuhana to kugweta wegemaine na muciiri ukuaga ngaguro mugikura roiga atia Benjamin ujitagwo rwathatha tarinde tigira kugweta chigo tondu utagaga indi muthomithia uru muthuri thomere kianyure kio yotangathi gitikire bau ndigiyukaga mutegaga mundu uguo ta muberethi wa uguo goka nkaingira riu ri ndigatige mbara nikio ndokire mucii gotugirwo tana akire neguo mucii ukuaga ti ukuaga acha mucii ukuaga ngaguro ngukua wathire atiriri gathuri getagwo Kamenju na ndira na mundu etagwo Kamenju no akiendokere tora ritwa Kamenju ari muhoi wa irio na andu ao nimakuite agagitigwo atari mwene na andu aya mamukonie etamuka murwa nyina andu makuite riu Kamenju ndari muka Kamenju ri na mundu Kamenju ndikwenda mbara ritwa ri mbukio ri Kamenju ni agithire mucii wari hakui athiete na bara haria ahutira ri ni agikeruraga ena mundu angeyoirie kiri na hena mai arakinywa mehaka kanya keha aingira ri agigitia mai tondu ucio ni mundu wa muthuire na akamuthia ri wari mucii wa Gitonga riu miakio yari ya tene niguo tohendo tiguo niguo ni muthenda muthirigu ukiirio mundu wetwo Kamenju ri akioni ri gwenda mai ni mundu ajagia mai ni getha ero gikare thi haha ukinywa curu riu mai akirwo gutiri to mai no mamanjagia cira gikuiri ono muthi no mamanjagia ndaigua ukirwo yambagio mai ni ihenyene ni yunagwo ni ihenyene iyo ni njohi itagagio ni ihenyene aria makonie muiritu nigetha ange makenywa ri ani magicamire twakorokera njohi ene matakete atia niguo riu ri muthuri uyu ni aimirwo mai Kamenju aimwo maere agikora kundu maigaga ate kuringithia ndira ati rukunguru mbuku tondu ona kirikanio ni kiroiga kundu wathie wage kuheo ri wage gutugwo ri nikia kundu maringithagia ndira ringithia ndira rukunguru na wandaro na mundu gwitwo kabo etagwo karwimbo riu ri muthuri uyu ni aimbũirio aimwo mai akinya barabara ri agikora arokoretie urumu tu mbukiro thurwo ni mai macio mungiro thurwo nginya ni rwega mungiahe mungithurwo na mahiũ mambanyu mũnyuaga iria nĩ mwanyi manarĩ gatete kunde mungiro kwa mũthire tondu akiri mundu hagita ari andu aria meruri mirwiru guoya muthuri agikinya na hau agithia ikiraga andu ndaimũima kwangania gikuo gitimeraga ngania ni manyima rugwa toruru wothe agweta gikinya kwao ri gukiro kaukia muthenya uyu ngiri mahiũ makianjia gukua
mburi ikianjia kugwa ciana ikianjia kugwa anake aku kuria mathiĩte itana kũngĩ makianjia kugwa kuria mari nyamũ ikĩingĩra mũciĩ kuria na kuria mahiũ na nĩ ũngĩonire hiti kana mũrũthi na ngarĩ ingĩrĩte mũciĩ kuoya mburi komenya kamwe mũndũ mũimĩte irio ũgĩthiĩ na mbere ũguo mũciĩ ũkĩa ũgathira na magĩkua ingĩ mũno magĩkua nginya magĩthikwo makĩnogia thikani na arĩa angĩ magĩikio gĩthaka makarwo nĩ hiti andũ magĩkĩũrania nĩkĩ mũciĩ ũyũ nake mũthuri itekweteretwo akiuga tondũ andũ akamarĩho akiuga na kaĩ nĩ mũĩ kaĩ mũciĩ ũkuaga ngagũro ndakũra korwo nĩ agarũrirwo andũ amaimire kamenju irio rĩu nĩ wakĩona nĩ mathira mũciĩ ũkuaga ngagũro mwathi mũciĩ ũkuaga ngagũro mũthuri Tirũngũ Makungu wangu nĩ twĩ nake kwa Inooro FM njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale Yambu ĩndĩ nĩ ndĩ kamũica mũno kĩroro manyambo kĩrotherema ucio nĩguo ũndũire witũ Mogene motare Inooro FM Inooro hwainĩ nĩ thinashara cia hwainĩ matemo ma mohoro aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Embu nĩ maigĩte mĩro na gũthararia motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Arigitani acio maratetia kwaga kwambatĩrio ngathĩ na gũtũra mandĩkĩtwo mawĩra na njĩra ya kandarathi tũrĩa Anthony Ndwiga aratarĩria. Munataka nini? Tunataka pesa. Solidarity. Ni aruti wĩra a ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Embu marĩkia kũiga mĩro yao thĩ na kuumĩria barabararĩ na kuga nĩ ciegana kumanagia na maũndũ marĩa makoretwo magĩkenia thirikari ya kaunti ya Embu mavingĩriwa no ateti avingirie. Sisi tuko tumeanza mgomo wetu leo ambayo tulipeana ilani kwa siku 21. Katika siku 21 serikali ilienda mgomo na ililala ya Embu County. Hawakuweza kuita union ama mtu mwingine wote ili kukaa chini kutafuta suluhu ya matakwa ya wafanyikazi wa afya. Matongotwe ni atongoria a ciama cia kura ivoto ciao aruti a wĩra aya maugĩte mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩmavira ũkwama mĩgomo-rĩ ni kwambatĩrua ngathĩ gwataũkwa kũrĩ na mũthutũkanio kavinda karĩa kwa andũ mayakorwo makĩandĩkwa gwata aruti a wĩra aya ũkwama makĩandĩkwa na ibarua. Napata mfanyikazi mzima ambaye ametrain ati anapewa kandarasi ya siku moja wanaita locum basis. Hiyo mtakubali? Tunapata kandarasi ya miaka 3 ambayo inalipwa udhaifu zaidi. Tunasema Embu County Department of Health imekuwa crime scene. Makosa yote, dhuluma yote inafanyika kwa mfanyikazi wa afya inafanywa na executive ya department ya health. Uko wanalio makiuga ni kumanagia na thirikari ya kaunti ya Embu yomena ukwaithiĩte igoti-rĩ thengi ya ũkũrwa mavĩrĩ kwa mekarĩte nthĩ na kwaraniria nikĩo nao maumĩra barabararĩ nĩ gũkinya atĩ mateta mao nĩ makwa makĩthikĩrĩrua. Ni maũrĩtie andũ arĩa maina arwaru mathibitarĩ mamwengu kaunti ya Embu kumaruta thibitarĩ icio na kumaviria cia andũ kĩũmbe kuona gũtirĩ na andũ a kumatungata. Watu wanauliza ama wakujia wagonjwa wao ama wagonjwa wao wakae hospitali. Nitasema hivi, serikali ndio imetupatia pesa na serikali ndio iko na responsibility ya kupea every citizen the highest standards of health. Kwa hivyo department ya health iende level 5, department ya health iende Rujenje ihudumie wale wagonjwa wako hospitali kwa sababu wafanyikazi wamegoma. Huko makivita makiuga magacoka wĩra-rĩ kavinda karĩa ko thirikari ya kaunti ya Embu yomene ikathia mugomo ikuona tio mai mugomo-rĩ atupanduki mpaka mahitaji yetu yatimizwe 100%. Tumeongea ya kutosha na atuongei tena. Ripotera kuma kaunti ya Embu bitagwo Anthony Ndwiga. Atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtio makoragwo na wĩigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩrĩa marĩ barabara-inĩ nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo yongererekete na njĩra nene na gũcũngĩrĩra ikuũ cia amwe ao kũrĩa nao angĩ matigĩtwo na nguraro itiganĩte. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Hadi Kenya Stanley Kamau, tũra mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria.
Mitino miingi ya barabara iria kuruhanagia andu a nduthi ni yongererekete na njira nene kuria amwe mateaga mioyo yao na angi gutigwo na nguraro njuru miri-ini. I know one of my members akona mtoto university na anasomesha kupitia bodaboda, so challenges ni mingi, but tukishikania pamoja na watu wengine wa matatu, wengine personal vehicles, we can be able to cap all these na tuweze kuendelea mbele. Ni gitumi giki kimacungiriirie gutabania kigomano kiria kimarehete hamwe na nyiti itemi angi kwaririria mitaratara ya uria ciiko ici cibatie kuhukio. Wira wa buda ni urabatara guteo ni tondu andu aria mararuta wira uyu wa mbere ni mwana wa mundu, wa keri ni muciari, wa gatatu ti tondu ni araruta wira ucio ni gukorwo ati niguo mumeneku muno, no ni ati no wira urarehe ginya economic growth ni wa bururi witu. Murugamiriri wa gikundi kia Hadi Kenya Stanley Kamau kimatara bata wa kurumagirira mawatho riria mari barabara-ini. Hena thina wa andu gutwarithia bodaboda maria riu accidents cia bodaboda ni cingihite gukorwo mundu aratwarithia bodaboda emuriu. Ningumuria wanyua kanyamu ndukoe bodaboda tafadhali. Wakorwo ni unyuaga kindu wathukuma ukoya 90% ugatwara mutumia okorwo no nginya wambe unyue twara bodaboda mucie uthie maguru ukanywe njohi. Oroho no moritio kwagaga gwitikira kuhuthirwo ni ateti riri kampeini cia githurano kia mwaka twerekeire cikirie kwambiriria. Kampeini iroka na ni mukuhuthirwo muno na mutigetekira kuhuthirwo ni ateti gutwaraga andu makahurane. Mutigetekira kuhuthirwo ni ateti ni undu wa advantage yao. Okorwo mundu arathie campaign mundu wa nduthi kuma umuthi akwira athie campaign aria urihagia igana rihagia ngiri na riu twi hamwe tondu mutigetekire kuhuthirwo ati mundu naye akihura honi na mabodaboda guku bara na ni uteti ucio ni giti aretha na gutigo gikuwa na 50. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Inoro hwaini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Muikari wa Gicugu kaunti ya Kirinyaga woragia niri Inoro FM turakurehera tabarira ya utaku matura-ini Gicugu edition. Ni turakaribisha Inoro muno ungia mutugu tondu Inoro ni muci gutugi no taranarithikagiria mathina mandu. Ni muthenya wa gatano tariki 31 mweri wa mugwanja nyumba-ini ya micemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish. Thina ya tukoretwo na mundu wa mbere ni bara president no ukire agitwira kuriba mathiri makawa undu ucio ungi ni undu wa makandamia kubindi maumaga 150 riu maragurwa 30 na matiragurwa. Wiyumiri nyitanire na atongoria thure onjoria anyiti itemi honge-ini ngurani o hamwe na muingi. Mundu tani ati ngi tukugira stock bandu ndibagua ndambu nundu wa barabara marima. Avocado itiragurwa na avocado nyingi ora ni ngiteiraria makandamia matiragurwa. Ukonyitanire na ndikitwa mohoro muhia wa Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mureithi. Ni kwambiriria thinashara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya micemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish mwena wa Gicugu. Ni ndakaribisha Inoro guku kia Mutugu nigetha twaririria maundu mothe aria maratubinyiria atongoria ni turenda namo magoka nigetha mahote gutucokeria ciuria. Inoro FM ni manishesheni hakuhi nawe. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motukumathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Mbeca cia mabũrũri mangĩ iria bũrũri wa Kenya amũkagĩra nĩ iracokire thĩ na makĩria ma ciringi bilioni 46 thĩinĩ wa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Kũringana na bengi nene ya CBK, mbeca icio icokete thĩ kuma tirilioni 1.83 iria ciringi tirilioni 1.79 thĩinĩ wa kiumia kĩrĩa gĩathirire tarĩki 23 mweri ũyũ wa mũgwanja. Kũnyihia kwa mbeca icio gũtigĩte bũrũri na dora bilioni 13.83 iria cigũhota kũrũgamĩrĩra ũrehi wa indo gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩeri 4.5 bũrũri-inĩ. Thengia wa gũcoka thĩ kwa mbeca icio, bũrũri wa Kenya wĩna mbeca cia kũigana kũrũgamĩrĩra mbeca cia nja wa bũrũri. Ngorono ya wonjoria. Thirikari cia kaunti ithano nĩ irĩkĩtie kũhĩmbĩria ũrĩmi ũrathaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera na kuongerera magetha. Kaunti icio nĩ Murang'a, Makueni, Nakuru, West Pokot na Kiambu kũrĩa irĩkĩtie gũkinyanĩria mĩtaratara ĩyo. Gũkũ nacio kaunti cia Trans Nzoia, Turkana, Laikipia, Kirinyaga na Machakos hĩndĩ cirathondeka mĩtaratara ĩyo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Pelham Kenya nĩwe Rosina Mbeya nĩorĩtie kaunti kũhĩmbĩria makĩria njĩra cia gũkinyanĩria ũrĩmi ũcio ũrĩ hamwe na kuongerera kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa
urimi. Agroekolojia imeshatoka kwa ile wakati wa kuuliza itawezekana. Sasa tuko kwenye sema hii ndio suluhisho ya mambo mingi, suluhisho ya hali ya hewa, suluhisho ya mambo ambayo tunapitia, mpaka mambo ambayo tumeona nchi zingine zikipigana. Tunapata kwamba bidhaa kadha wa kadha sasa zinazotumika kwa ukulima zinaendelea kuwa ngumu kupata ama zinapanda bei. So ni wakati wetu wa kushikilia hii agroekolojia kama nchi. Ngorono ya wonjoria. Mutongoria wa bũrũri William Ruto nĩarĩkĩtie kwamũra ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bumula nĩwe Moses Mwambu Mabonga ta mũikarĩri wa rũhonge rwa hinya rũrĩa hũthĩkaga na maguta EPRA. Thĩinĩ wa notithia ĩrĩa ngathĩti-inĩ ya thirikari, Mabonga gũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Mabonga amũrĩtwo kũhiũria ithenya rĩa Adan Haji Ali rĩa kwamũrwo gwake gũteanĩirio. Rũhonge rwa EPRA rũkoragwo rũhetwo ũigĩrĩki wa kũmũrĩka honge cia thitima, maguta oro hamwe na maũndũ mangĩ megamainie na barabara. Ngorono ya wonjoria. Na macio matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mũcemanio rũu nĩ ũthire, mũtũtegia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩcenjia. Mũtũmega irio tatũteithie nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM gũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread. Ugima wa mwiri. Third nerve palsy oyo nĩ mũrimũ wa maitho. Ona gũtuĩka ndũĩkaine nĩ angĩ, nĩ ngwĩraga hĩndĩ ciothe watũkwara mwako wa nyũmba, akorwo nĩ nyũmba ya mahiga ũcaragia bundi wa mahiga, na akorwo nĩ ya mbaũ ũgacaria bundi ũhĩgĩrĩire. Nĩkĩo twĩna ophthalmologist, nĩ kuga atĩ andũ aya kana marigitani maya marigitanaga na magathĩnja ũhoro wĩgĩmaine maitho, na ndĩra Dr. Patrick Kibe nĩgetha atũthomithie third nerve palsy nĩ kuga atĩa. Nĩ ndoka o rĩngĩ mũthikĩrĩria witũ wa Inoro Radio. Ũmũthĩ ndoka nĩ ũndũ wa kĩũria kĩũrĩtio nĩ andũ aingĩ mũno, ũhoro wa mũrimũ ũretwo third nerve palsy. Third nerve palsy. Tũtanamba kwaria ũhoro wa third nerve palsy rĩ, rekei twambe tũrore kaũndũ kehaha kanini. Nĩguo ritho rĩaku rĩhote kũrora igũrũ, nĩguo ritho rĩaku rĩhote kũrora thĩ, kana rĩrore mũhote kũrora mwena ũyũ wa iniũrũ, kana toro ũguo wĩika, ritho rĩaku rĩikare rĩhingũku, kĩmone gĩkĩ kĩa igũrũ kĩyoete igũrũ, kana komo kau kanini karĩ hau thĩinĩ gakorwo gacokanĩrĩire. No nginya na third nerve kana nerve ĩno ĩtagwo third nerve ĩkorwo nĩ ĩraruta wĩra. Third nerve na rĩtwa rĩngĩ ĩtagwo oculomotor. Nĩyo nerve ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtũma imone ciaku cikare ihingũkĩte, ĩgĩtũma koma gaku karĩa karĩ hau thĩinĩ gaikare gacokanĩrĩire. Nĩyo ĩkoragwo ĩgĩtũma ritho rĩaku rĩkorwo rĩkĩrora igũrũ, nĩyo ĩtũmaga ritho rĩaku rĩrore thĩ ona kana rĩrore mwena ũyũ wa iniũrũ. Ũguo rĩrĩa nerve ĩyo yakorwo ĩna thĩna, nĩremagwo nĩ kũruta mawĩra macio mothe. Na akorwo ndĩkũhota kũruta mawĩra macio mothe rĩ, nĩguo tugaga mũndũ ũyũ ena third nerve palsy kana oculomotor
palsy ati nerve yake ndiraruta wira wega na mundu ucio ni kumuona eguka ena dalili iriku. Number 1, eguka agikwiraga arona indo igiri. Number 2, ndarona indo ciikiria kana ciitheru. Number 3, no oke akiugaga ni araigua gĩturwo nĩ mũtwe kũringana nĩkĩ gĩtũmĩte nerve ĩyo ĩkorwo ĩna wathe, na no oke agĩkwĩraga ona ritho nĩ rĩratura. Nĩegũka agĩkwĩraga atĩ ritho rĩakwa rĩtirahingũka. Angĩũka agĩkwĩraga maũndũ macio rĩ, nĩ ũkũmenya mũndũ ũcio ena third nerve palsy kana oculomotor palsy, kana nerve ĩno yake ya gatatũ ndĩrahota kũruta wĩra wega. Mũndũ ũcio rĩrĩa akinya harĩ we rĩu nĩ kũmũria ciũria woe karũgano ũrie nĩ rĩanjĩrĩirie kana nĩkĩa kana nĩ akoragwo na mĩrimũ fulani. Harĩ andũ arĩa aingĩ mokaga na thĩna ũyũ wa third nerve palsy rĩ, makoragwo hihi makoretwo magũthĩtwo nĩ kĩndũ ritho rĩu kana mũtwe. Number 2, no makorwo mena mĩrimũ ta cukari, pressure, kana akorwo ena growth thĩinĩ wa mũtwe, na kana no akorwo thĩinĩ wa kĩrĩ he kĩndũ tũgĩtaga aneurysm kana mũkiho ũrĩa wa thakame ũkoragwo wĩna harĩa thĩinĩ ũgakorwo nĩ wĩimbĩte. Na rĩrĩa mũndũ oka na third nerve palsy kana nĩ oka na dalili icio ciothe twaria ũhoro wacio, tafadhali tũmwĩraga nĩ emergency kana nĩ ũndũ ũkwenda kũrigitwo na ihenya mũno makĩria, tondũ no ũtũme ona mũndũ mũtũrĩre wake ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ. Ũguo ona wĩna dalili icio teng'era na ihenya mũno kuoya thibitarĩ nĩguo ndagĩtarĩ agerie kũgeria nĩ kũmĩcaria nĩkĩ kĩratũma thĩna ũyũ ũke ndũkae gũkorwo wĩ hatĩka-inĩ kana mũtũrĩre waku ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ. Wakinya kũrĩa rĩ, ndagĩtarĩ ekuoya karũgano na history yaku wega na agũtuĩrie wega ko examine, na angĩona nĩ cukari nĩ ekũmenya ũrĩa control, angĩkorwo nĩ pressure nĩ ekũmenya ũrĩa control, angĩkorwo hihi nĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩ mũtwe nĩ ekũmenya ũrĩa megwĩka. Nĩ harĩ ithimo ithimagwo, tondũ ũgũthiĩ ũthimwo cukari, ũthimwo blood pressure, no ũtũmwo ũthiĩ ũkahũrwo MRI kana mbica ya mũtwe, kana hihi ũthiĩ ũkahũrwo CT scan nĩguo magerie ndagĩtarĩ agerie kũmenya nĩkĩ kĩu na nĩguo kĩmũhe njĩra ya gũthugurĩria kana gũthondeka mũrimũ ũcio tũrawĩta third nerve palsy. Kĩrĩa ndĩrenda tũmenye nĩ atĩrĩrĩ, wona dalili icio ciothe ndagweta hau igũrũ, teng'era mũno thibitarĩ nĩguo ndũkae gũkorwo nĩ mũrimũ ũngĩtũma mũtũrĩre waku ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ. Third nerve palsy nĩ waigua nĩ ngwĩraga waigua ũndũ ndũkamaĩrĩrie, ĩtĩkĩra gũteng'era na no ũteng'ere nginya thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Niĩ njĩtagwo Wambũi wa Mũtiri. Ũndũ itariganagĩrwo gũkwĩra kana gũkũririkania nĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ũũ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtagũrĩkaga, na ko wagũrĩka itonga citingĩkahurũka ona kana cirware. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ. Aikaria gatero o nginya gĩtero gatarakwa nginya mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. MP aitũ na seneta na women rep. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Lately I've been going through some things that really got me down. I need someone so much to help me come and talk my life out. I can't explain it, I can't obtain it. Jesus, your love is so amazing. It takes me high up to the sky. And when I think about your goodness, makes me wanna stamp, makes me clap my hands, makes me wanna dance at this stamp. My brother, can't you see I got the victory at this stamp? Award-winning DJ McGeorge. Oh, what a mix! What a DJ!
pesa zangu nilikupa mbele. Kesho kesho lugha ya maseremala wote. Seremala mmekula mti gani sema? Kitanda ulichonifanyia seremala, nikilala kinalia kocho kocho shida. Kabati milango haifungi vizuri, stuli nayo imeangusha mama mkwe. Seremala memtapeli kiande. Seremala kweli ni mmoja tu, aliranda bila ya udanganyifu. 18 miaka yake kazini, hata leo haweza randa roho yako. Seremala jina lake ni Mwokozi Yesu. The award-winning DJ Mac George. Yesu inuliwe, Bwana uinuliwe, enzi na utukufu ni zako wewe Bwana. Yesu inuliwe, Bwana uinuliwe, enzi na utukufu ni zako wewe Bwana. Yesu inuliwe, Bwana uinuliwe, enzi na utukufu ni zako wewe Bwana. Yesu yatupa uponyaji. Yesu inuliwe, Bwana uinuliwe, enzi na utukufu ni zako wewe Bwana. Yesu inuliwe, Bwana uinuliwe, enzi na utukufu ni zako wewe Bwana. Oh, what a mix! What a DJ! The award-winning DJ Mac George. Mutukanyo mwaki na DJ Mac George Msafi. Lakini haukumbwa, jina lako jemedari ninakuinua, jina lako mkombozi ninakupenda. Umevuta jina langu kwenye hukumu, umevuta jina langu kwenye laana. Ndiyo maana nakuinua Mungu wangu, kwa sababu siko tena chini ya dhambi. Hallelujah.
kwanuka takwa cia werũ-inĩ kana cia Islamic God baby Oh, what a mix! What a DJ! Mutukanyo mwaki na DJ Mac George Musabe. Ciagagete itare na morithi, ne atothaitha
thakwa cia werũ-inĩ kana cia Islamic nani mwingine wewe? Aya, unake nekurekia mwana na mwana nesha mukie ngongo no norugo no ni kihiri gikwinyitira DJ Mac George Musafiri. Inoros finest DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. Bana egweterera nindo irenjeterera nini agwa ni uhoro kunene hamuno ni uhoro mwega bana DJ Mac George in the mix. Oh yes, ageithio muno ni jeshi ikoragwo hari ya groove ini itagwo atiriri itagwo uteti wa Limuru groove tukoragwo hau twarangagia tumaundu twa siasa cia Limuru na county at large. Okay. Na turengi tukoragwo nayo ya county riu. Okay. Andu makirutaga mawoni riu ihinda riria kiria ihinda ria mawoni ni ihinda ria mawoni manjira ngugeithie muno ndageithika muno na ni marakena muno ni tondu marauga atiriri ni mureka wega niguo ni tondu ni muratwira ma na ithuĩ tondu especially ihinda tarĩrĩ Inooro rirakũngũĩra miaka 23 tũngĩtuĩka atĩ tũgũkũngũĩra na maheni oneho then we are done turu. Agithio ni Dr. Gashoka Kiongo. Salimika sana. He said good evening to he says good evening to you and you say good evening to you too. Hapo sawa. Oh yes. Riu ni ndĩrenda nguo ĩmwe kwa ĩmwe ngũrekie kũndũ gwĩtagwo Malindi. You know Malindi? You've been to Malindi? Malindi, nimekuwa Malindi. Unaona rĩrĩ kadere yale ya Wimwara. Erika iratangathaga World Cup. Muromo-inĩ wa Japani. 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 Ui. Itazima moto. Itago Jeru. Ndio inakidia mwa Muromo wa Japani. Kwenda kanya moka udeli dikalia. Ngera ndivige ivagie guo. Atiriri. Ndio kutoa Malindi. Twala Muromo wa Malindi. Nĩ tondu kaingĩ nĩtũthiaga tũkagomana na andũ tukona atĩ no mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mũno gwakinya nĩ thũgũrĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo mĩgũnda, ũkona mũndũ ũcio atĩ
gwatuika ati ni handu ena migunda yake ina goro muno ukarigwo mundu ucio akurire mugunda uyu wina thogora ucio si mugunda ukigwa ati mundu ucio akurire handu ena mugunda ike imwe na hau ri buroti imwe ri ni milioni 6 mundu ucio arenda kuga akurire mugunda ucio mbia icio ciothe ugacoka kumenya atiriri agurite ta lower price hindi ya kundu kugu tari very competitive o etereirie hindi ino ri etereirie thuguri ngire tigwa ni undu wa gitumi kiu tukuhe horo mwega wa PIMC Global Consult Limited acio ni endia a migunda akwenda gikeno magikwirira horo wigie migunda ikuria kundu gugwitwo Malindi ni 8 of an acre ni buroti cia andu etagwo Gongoni Malindi na cina thogora wa ciringi 249 249,000 iyo ni kuota ya ciringi milioni 1 koguo tuge wina ciringi milioni 1 ri ungigura buroti cia eithi 4 buroti cia eithi 4 eithi igire cia tukana hamwe ni kuota niguo eithi igire ni kuota koguo eithi 4 ri ni nuthu eithi 4 ni nuthu ni nuthu eka ungimigura na ciringi milioni 1 andu hetagwo Gongoni Malindi kambuni etagwo PIMC niwe ragwitira buroti icio cia 8 of an acre tugikwira ati ona kungikinya ati nduri na ciringi icio ciringi 249 wina uhoti wa kuriha ciringi 50 ucoke uriha icio ingi kahora gutari na interest ya ciringi ona imwe koguo kana kugura cash kana kugura na installments thogora ndugucenjia ni ciringi 249 hatire interest uracoka ukarihio undu ria mwega makiria ni ati mugunda ucio wi kilomita 1 tu kuma main road na toguo wika ekuhiriirie kindu gigwitwo Cheshale Beach na toguo wika kindu gigwitwo the famous Mambrui Sand Dunes ni sand dunes ni njega muno cia kwirorera sand dunes ni turima tuthondekagwo ni muthanga na ruhuho ukahuha kamuthanga gagathiga keiganirira kurugo ruhuho oruo umwe na gukugirirwo ugatharia oneho sand dunes Mambrui Sand Dunes ni wega tugikwira ati ni handu harakura na ihenya muno na twagukura gwika ni ati ni handu ungikorwo ugiaka mucie waku wa kindu gigwitwo up country twaguo wika no wikire holiday cottages ona twaguo wika no uthie tu kaigithie ni undu wa rucio wena ciringi 249 ndurabatara guciga handu ati ucietererie ni tondu kiria cika ni ku depreciate ni kunyihia value nona ningi ungikorwo na ciringi 249 no ucitware kuria kundu gwitwo Malindi ucinengere kambuni etagwo PIMC Global Consults Limited makunegererie buroti yo mietererie miaka igana ona mbeca cia kugaciruta ciehi maita meri matatu ona kana maita 10 kule gwa PIMC Global marakwenderia buroti cie kuria Malindi ciringi 249 mahurire thimu meta yari kuguthikiriria maigue wina kimoko mungirikanira atia mugie na giathi we urihage kahora hata ina interest kana thogora wa buroti utegucenjia mahurire 0140 99 10 0140 99 10 0140 99 10 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Aliugo turaniria nawe thinashara hwaini hitukitie dakika 44 ni kuga ati tuna dakika 16 tu icio ari cio itigaire mbere ya tucokete turumiririo kindu gigwitwo mohoro mathaa imwe hwaini oguku ceceni hakuhi nawe ndero ngugeithie muno ndageithika muno ele mundu witagwo Wanjiru wa Karuri ni ndageithika ari okure kundu gwitwo Denmark nasema upokee salamu kwa wingi Denmark ni guthura nago unasalimika sana makona ithura no andu acio amakorom but it is the least corrupt country in the world Denmark gutuikaga o hari andu taigana rimwe ri no ngo mwe tu ngitikira murungura yaki umwe tu no ngitikira erwa ati basigike udeithie auge umwe tu guku gwitu ithabu no ta riu no riu Kenya ri no umwe ungirega Gorono ya eti tuguthiaga yauga atiriri
na kiria kuria gwitu Nyerere ndu gituruga kia governor is up for grabs. Yes. Aya by the way muthi tumana governor mwalimu His Excellency Mutahi Kahiga. He says hi. I say hi. Nenyoni ya shuleti he's a good man. Nenyoni ya shuleti ate muma nake na muma nake alegire ni akuna ile kindu ngidehera asha ndari kindu anengeri no ni akijire tuli musherera ekalete nake governor riu governor ndwitu akiri arutani nake riu na ni agithomithitie maundu maingi riu nguthite kumucerera umuthi na agitwamukira wega muno tuli na my friend wita MCJJ ndamugeithia twagiikara muno iturua kiu ri kiraguciriria andu aingi muno tondu ni arakirikia itina riake na ni agitutwarithia wega muno riu ni kirakemererio but Nyeri Nyeri ri kwina andu ega magithurwo gitikia governor Nyeri kwina andu ega Nyeri they are good people na ti othe ati makiriega okuo ni gukiria andu rona mundu uyu no aremwo ni giti kiu ni mundu mwega ta mundu atongorio atongorio no ti atongorie ta muthuri ule wari the former ni marutire wira na Mwai wa Kibaki muno bitagwo Bwana Gichuki Mugambi. Yes. Former Othaya member of parliament. Parliament. He's a man I know. Yes. No. What do you mean? Dokumesiria. He's a CPA. Ni wa CPA? Ni CPA ahana riri. Ahana mundu gwitwo John Miano. John Buddy. No keno wakiria. Ni CPA. Ona mundu ungi gwitwo Irungo Kangata na wakili na ni CPA. Irungo Kangata major. I know him as a lawyer. But uhoro igi CPA ni ataria mathabu. Ni alemeta certified public accountants. You know he's a fantastic man. Ni arugama governor. Anasema nigira kuria gutari kuo. Agukirugama inie. Arugamena kuria andu ake mataramwenda. Thiko ici ni mathikagiriria muno muikia wa kura. Riu ni ndirarugama gite kia governor njitagwo Gichuki Mugambi. Mukwenda turore nako. Exactly. Magakimwira. So ndigwici andu akihitithio ni andu othe. He's a good man. Na nikiri na andu angi muno ni turithia tukimarorago tukiroragwo ni arendo mwene ri arugama na kiama kiriku tajira ararugama na DCP. Okay. That's uko kirima-ini ri ukirima-ini no mwaka ungiko kuri andu mari andu ti ona ti atongoria ni kuri andu mari especially rware ri ndiuka wahota gwitiria rware no wage gwitiria rware tiga rware karau kiko ne karau ora ngai ni umenye ni kwa jadi life member wa Jubilee Party na egethirwo ale na kula cigara thate kana cigara basa matigetia ni makinyie meri Icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Ndakwithia muthikiriria wa ceceni yaku nawe Inoro FM ngihoka ni watithia wega ni njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki ni ithaa ria gucenia thuguri. Muthenya wa muthi tugitonya kuria thuguri-ini tukuingira mwena wa investment to ni tukoretwo riu tukira andu to uhoro na guthie thiini wa biacara ugakorwo kiiga bia ciaku ugacihũthĩra na nda na nduri kindu iga ni undu wa rucio. Utonga wa guka kahora wakagwo kugerera investment vehicles iria ikoragwo iheanĩtwo guku bũrũri-inĩ kaingĩ tukoragwo tukĩigua na kana tukarĩrĩria uhoro wacio. Imwe iria ikoragwo itambũrĩtwo muno ni bonds cia thirikari na bills, treasury bills na government bonds. Ici ni ikoragwo ikigathĩrĩrio na njĩra nene muno makiria. Hakiri undu umwe tungĩenda gukorwo tukimenya ciendeirwo ki. Cikoragwo ikiendwo tondu ni ikoragwo igiteithĩrĩria muno mundu kuigithia bia ciake na agakorwo akimenya no one returns ingĩtarĩrĩrwo tondu ni iramenyekana ni mbeca cigana na igakorwo itikĩrĩ ũgwati-inĩ munene. Nikio wonaga kundu gũgwĩtwo pension funds ni ũgũthiĩ ũkore mabengi ona kambuni cia insurance nginyanagia onjorithia aigithia kĩũmbe ni makoragwo magĩtengerera kĩndũ gĩgwĩtwo government bonds. No kahinda-inĩ gaka ni turona tukirwo aca tigai gukomba aca kombai na tukarigwo mundu muigithia ri abataire gukorwo agiciria atia. Gitumi muturio kia maundu maya ni kiriku kuringana na controller wa budget thiini wa bururi wa Kenya. Uhoro wigie mathire maria bururi witu ukoretwo namo ni ukoretwo ukiri wa kumakia andu na wa gukorwo ukihahura andu ona aria marakorwo makiigithia tondu no guthii urathi wambatite na iguru na ugacoka ugatuika uhoro wigie kuriha mathire maya ni taguo rakioya gicunje kinene kia mbeca iria thirikari yahota gukorwo ikirogota kugerera
magoti. Undu ucio ugakorwo ugitigia kanya kanini muno ka uthii wa nambere, na ni undu ucio budget cia matuko meguka igaikara irio hatike. Uguo ni ta kuga atia ni turathie nambere na gukomba kugerera government bonds, no riu ningi uhoro wigie mbeca icio gutuika ni ciagithie maundu-ini mangi ciara mbeca ingi ugatuika ni urakunderio ni undu uria mathire maitu matari. Ni hakoretwo hakionekana undu uyu ukihatiriria nginya andu aria makoragwo magigitwo private sector uhoro muno makiria wa gukorwo magithie gukomba mabengi-ini maitu, tondu riu agiko mundu ni arahota gukomba kwi thirikari kana thirikari ni arahota gukomba kuma kuri mabengi maitu. Uguo ni kuga mundu kiumbe guikara ari o muhingiririe na nja, tondu nayo thirikari igikombero ni ikoragwo iri ya kwihokwo uhoro-ini wigie gucokia na uhoro-ini wigie mbeca gutuika ati ni ciarema gukorwo ikirihika. Ni undu ucio onjoria a bururi wa Kenya na muno makiria metagwo SME ni makoretwo makiri ugwati-ini munene muno wa gutuika matingihota gukorwo makiona ngombo cia kumaigana na ngombo affordable. No kurakorwo ugituika atiriri uhoro wigie refinancing, tondu bodi yothe ni heanirwo matuko mayo yatuika ni yarikia ihinda riayo ri bodi ino ni itherihwo kana ikorwo ikiriplacewo na thiri ungi mugeni uria ukuhota gukorwo ugikombo ni thirikari. Maundu maya mangituika mokanira hindi imwe, undu ucio no ukorwo wina thina muingi muno, tondu hatagie na njira ingi ya gukorwo tugicaria mbia nigetha andu makirihwo mbeca ciao, na njira iyo ingi ni gukorwo gukigia na bodi njeru, no hagie na thina munene muno wa gukorwo andu magikirihwo na wira uthio na mbere na kurutika na njira iria yagiririo. Na gutuika treasury ni ikoretwo ikiuga ni marageria kuroraga thina gaka na makona ni mekuhota gukorwo makieherania kana magiteithura na matuko ma maturity ma bodi iria ikoretwo iheanitwo cia kahinda kanene ni thirikari nigetha gutikana kinye hindi teyo. Na onjoria kiumbe magakorwo makienda gukorwo makimenya atiriri, tondu ithuĩ ni turamenya ha tungĩigithia ni tugukorwo twina riski nguderu, tutiri ugwati-ini wa kurwo ni mbia citu ri ni atia tungikorwo tugika gutigirira maundu ma mothe ni makinyanira. Thirikari no ithiete na mbere na kuga ati ni gukorwo igitigirira muonjoria munini onake no ahota gukorwo akigia na kanya ga kuhota gukorwo agikomberwo mbeca, ona gutuika njira yo ndironeka iri njari ni undu wa gukorwo andu mehokete kuneana ngombo ciao kuri thirikari kuria maramenya mbica itingiura. Undu ungi uratuika ni wa kurorwo ni uhoro wigie kindu igwitwo interest rate, tondu ungituika uracokerio maciaro o manini kumana na mbeca irio kiigithitie no agie thina, tondu na gitumi muturio giakwa gukorwo kiigithia mbeca bengi ni undu wa kindu gitagwo inflation. Nayo niyo endu itumaga mundu ende kuiga mbia ciake handu ingikorwo ciringi yaku muthi ni gakorwo eri ona value muthenya wa rucio. Ni undu wa gitumi kiu ugatuika giko interest radio na mbere na gukundera ya bodi cia thirikari, mundu ni agukirigwo wake onjorithia kana waigane waigithia kuu na njira iriku na ndiki ukuhota gukorwo ugiteithika nakio. Tuge atia uhoro wa nakinya hau government bonds ititinyihitie uhoti wacio wa gukorwo ari njira njega ya kuinvest mbia ciaku. No kiuria kiria kingikorwo kiho ni gukorwo tukimurika uhoro wigie mukombera wa thirikari na uria mangihota gukorwo magikomba na makariha na njahirira njega nicio twitaga interest, nigetha mundu uria wonjorithia agatuika ni ahota gukorwo akiona kire nake egutanyite. Hatari maundu macio no kwae gukorwo na waragania, no kwae gukorwo na uthii wa nambere ta uria ungitanyu riria andu maraigithia mwena uyu. Yana hwaine mwega ni njitagwo Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki, no ungeigua kwerwo heka undu ti uru kwenda gutaukwo makiria. Na nikio tukwiraga hindi ciothe gia na mutaramu mukinyaniru uri ikaraga agigutaraga maundu megie uigithia waku, ndukaigithie o uigithie ni kabungigia na mundu ungigutara na agakuonia atiriri tondu ndutiga ku invest ri hena njira iriku ingi njegega ya kuhota gukorwo ki invest kana tukuhota atia gu spread risk. Njitagwo Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki. Icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Rigathi wa Gachagua anatindĩkĩrĩria atĩ President Ruto nĩwe ũkoretwo akĩhũthĩra Minister Ruku kũgayania kĩrĩma. Kĩama kĩa ODM nakĩo kĩrakinyĩrĩria atĩ nĩ nginyagia kĩngĩheo gĩturwa kĩa mũnini wa President thĩinĩ wa thirikari ya Ruto. Kwaga ũguo Valeni otaukuto kumulika mĩario ĩtarĩ njĩra ĩraririo nĩ Minister Aden Duale yerekeirio rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Naguo ndeto cia hitici baraugire tamba ũtige na ũcio ũrĩa kĩama kĩa ODM irenda atia kirauga no mũhaka kira ikiri na mwene giti matirauga thirikari ĩno ĩkuo iriku marauga thirikari ĩyo ĩngĩ rĩu afutu acha ndego gĩbuto ĩrĩa ũkĩhoka wĩra kangĩ kũu ndakire kwarute ka ODM iheo kau kangi.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Rĩu tũtigĩtie ndagĩka 5 mbere ya tũiguĩte mohoro ma thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka icio 5 tũgũcokio rĩngĩ kũrĩa gwa PIMC Global Consult Limited. Ĩyo nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kwendia mĩgũnda thĩinĩ wa itũra inene rĩa Gongoni kũrĩa gwĩtagwo Malindi. Marakũnengera buroti cia 1/8 of an acre kũrĩa itũra-inĩ rĩa Gongoni Malindi, magĩkũnengera na ciringi 249,000 249,000. Magakwĩra atĩ no ũrĩhe cash ona kana ũrĩhe kahora kahora. Ũngĩrĩha ciringi 50,000 icio ingĩ ũkũrĩha kahora kahora hatarĩ na interest ona ya ciringi 1 ũkũrĩhio. Nĩ kilomita 1 tu kuma main road na toguo wika ikuhĩrĩirie harĩa hetagwo Cheshire Beach na toguo wika the famous Mambrui Sand Dunes. Toguo nĩ wega tũgĩkwĩre atĩ nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩaka kĩndũ gĩgwĩtwo your dream home ona kana holiday cottages. Holiday cottages nĩ ũciũĩ? Nĩ irĩkũ icio? Icio nĩ nyũmba iria ciakagwo, tũnyũmba tũrĩa twakagwo twa gũthio hĩndĩ ya wĩrũtha. Nyũmba iria ũthia holiday home icio cietwo holiday cottages. Sometimes they happen to be a number. Andũ mathiĩte holiday rĩ no makona tũnyũmba tũigana ona kũu. You know? Bana ciĩtagwo holiday cottages. Toguo wika na ũkorwo ũkĩgũra mũgũnda kuo ũigithia wetererie ihinda handũ ha kũiga mbeca ciaku thĩinĩ wa akaunti citũre ho na itiragũteithia. Toguo wika nĩ wega tũgĩkwĩra atĩ no ũhũre thimũ kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo PIMC Global Consult kũhĩtũkĩra 0140 99 99 10 0140 99 99 10. Wona wahũra thimũ icio kwamũkĩrwo na gĩkeno kĩingĩ ma ũcoke ũtwarwo kone ng'ũndũ ĩno ũcoke ũmĩrĩhe kahora kahora ona kana ũmĩrĩhe orĩo. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. No gatukire no ndũngĩ bwana. Hatirĩ ũndũ ũngĩ partner. Bwana. My partner. No kũinũka. Na tũgĩcokerie mũthikĩrĩria ngatho mũno mũno. Kiugo kĩama. Nĩ ũndũ ũguo twagĩtwarana nake kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie nginya haha twakinyania Ngai akũrathime atũkinyanĩria. Tugacemanio haha mũthenya wa rũciũ njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Aniena niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Ũgĩe na mahinda mega. Bye bye for now. The warden led the prisoner down the hallway to his doom. I stood up to say goodbye like all the rest, and I heard him tell the warden just before he reached my cell, let my guitar playing friend do my request. Let him sing me back home with a song I used to hear. Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Sing me back home before I die. I recall last Sunday morning, a choir from off the street came to sing a few old gospel songs, and I heard him tell the singers, there's a song my mama sang. Could I hear it once before you
the song I used to hear. Goko ne kwa Inoro mushie naguo nwo tuginotana gunyitio geni haria hothe uri na ni ihinda ringi Jumatatu njegege ya muisho wa mweri wa mugwanja. Na riu ni ati Jeff Mugaithe ne uthomera mohoro ma Inoro miaraho ma thaa mugwanja ari kania namo ne mathemwe cia mukurino ndegwitheretie karwimbo agiuka matha emwe kaithemwe na mugwanja 7 pm. Yes guga 7 pm reu ni agututhomera na nguririkanie kuria gwa cheza kwina mbia ciaku star 779 hash hari ohuragira thimu ndo afatara smartphone ya time kana data bado na ni ati ugathi option 2 na Inoro korone ritari ya bere option 3 cheza box mathanduku mana meri mebia meri matira ni bahati yaku na indi na bonus yaku hari andu eri o mundu ngiri twendie kuinuka na cio hwaini wo muthi na rahuthira ciringi 99 star 779 hash kuria gwa cheza na cio no ikure mecio thake na uigiririki cheza ni hitukie nega telefoni BCLB license number BK 0000856 ni thea imwe cia hwaini. Uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Gachagua nĩ okĩrĩire President Ruto akiuga no ũkoretwo akĩhũthĩra Minister Ruko kũgayania kĩrĩma. Kĩama kĩa ODM gĩkinyĩrĩirie atĩ nĩ nginya gĩkaheo gĩturwa kĩa mũnini wa President thirikari-inĩ ya Ruto. Na tabarĩra-inĩ ĩyo taũku tũkũmũrĩka mĩario ya kũnyararithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ĩraĩrĩga gũtuhũkwo nĩ Minister Aden Duale. Kuna mtu anatumiwa na Ruto anaitwa Roko ati agawanye mlima ati wa Meru na Waembu na Wakikuyu wa wachane. Sisi nasema mlima ni mo MP ituna senator na women rep wale ararumana na tuonete andu eri atatu nio mara complain ne twetwo mafisi no inywa yange mukirete ki. If UDA produces the presidential candidate, ODM must produce the deputy presidential candidate. Election preparedness extends beyond electoral management. It encompasses the readiness of the entire justice sector. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyiti ugeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa imwe na njĩra ithiranĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ okĩrĩire President William Ruto akiuga nĩ wakoretwo akĩhũthĩra Minister wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruko kũgayania gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩũteti. Akiaria kaunti-inĩ ya Meru, Gachagua augĩte ndegwĩtĩkĩria igeria oro rĩothe rĩa kũgayania mũingĩ wa gĩtarũ kĩu mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Na ta ũrĩa Jathana Kamau aratarĩria, atongoria a mũng'ethanĩro nao nĩ mokĩrĩire thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa kũrega gũtuithania thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire icigo imwe cia Igembe kaunti-inĩ ya Meru. Muthenya wa kerĩ icira-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Meru, umuthi mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua atinda agĩtuĩkania matũra ma Mũringine, Athiru, Lare, Mũthara na Miathene. Gachagua nĩ orotete President Ruto akĩmũkuruhania na igeria rĩa Minister Ruko kũgayania kĩũteti gĩcigo gĩa Kĩrĩma, akĩenda kaunti cia Meru, Embu, Tharaka Nithi kwĩyamũrania kuma gwĩ kaunti cia Murang'a, Kiambu, Nyeri, Kirinyaga na Nyandarua. Kuna mtu anatumiwa na Ruto anaitwa Roko ati agawanye mlima ati wa Meru na Waembu na Wakikuyu wa wachane. Sisi nasema mlima ni mo, chama ni mo, kiongozi ni mo. Wacha nione wana nasema mlima ni moja, mlima. Mere Gachagua nĩ ranyitwo mbaru nĩ seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango. Huyu
Huyu Kasongo ametuzoea, ametuma vikaragosi vyake kuja kutugawanya. Wanataka tuamini kwamba kama kondoo kwamba tutaliwa na simba, lakini tutakuja kushindwa na mchungaji. Ati mtakuja kushika Gachagua, Rigiji ndo mtajua hamjui. Sisi tutamlinda, ndio kiongozi wetu, ama sio? No mwena wake Minister Ruku augite ndegukira riria Gachagua arahitithia muingi wa Kirima. I will not sit and watch you deceiving, especially the region where I come from. I will not sit and watch. I will shout at the top of my voice until my people can hear me that the government which for the first time is listening to us is government of William Ruto. Ningi Gachagua ni oriti aiki ya kura kuma Meru matikana thuri atongoria ake utetire makroto makimukararia ke uteti. Hapo Mlima Kenya, kiongozi wa jamii Rigiji mwenyewe ametangaza operation Fagia ya kufagia wasaliti wote. Nikisema Harambee mseme Fagia sauti kubwa. Mutongoria ningi ni acokete gukirira atongoria thirikari kumana ukirira ngero cia uragani na uici wa mahiu mwena wa Igembe kaunti-ini ya Meru. Watu wa Igembe wanauawa kama kuku. Mpaka leo watu 147 wameuawa. Ng'ombe 12,000 zimeibiwa. Mbuzi na kondoo 1500 imeibiwa. Hadire Inoro FM jetagwo Jathan Kamau. Kiama kia ODM ndigikinyiririe tene nginyagia gikaheo giturwa kia munini wa president thirikari-ini ya President William Ruto ona gikinyaniria wiguano wa gugathia ithurano nene cia mwaka ukite kinyitanire na kiama kia UDA. Na atongoria kiama-ini kiu matongoretio ni munini wa mutongoria wa Kiosimba Arati na mutongoria wa Reingi bunge-ini ya bururi Junet Mohamed nimendekithitie Minister wa Thothaitĩ na biacara nini guku bururi-ini Wycliffe Oparanya athukirwo giturwa kiu makiuga ari no menyo wa ihinda iraya utongoria-ini. Mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa ari no horo cio makiria. Kiama kia ODM gitindikiriirie guthukirio giti kia munini wa mutongoria wa bururi angikorwo ni giguthie na mbere na kunyitanira na kiama kia UDA mbere githurano kinene giukite. Minister Wycliffe Oparanya akigweta gukorwo na umenyeru wa kuigana guikarira giti kia munini wa mutongoria wa bururi. Oparanya, as you know, is a senior member of our party. He was the deputy party leader for many years. He has been the right-hand man of Baba, Raila Amolo Odinga. He's an experienced leader. He has been a cabinet minister. He has been the governor of Kakamega County for 10 years. His CV speaks for itself. Oparanya has been one of the most top governors. When he was governor for Kakamega, he used to be number one. He used to be rated number one. So I think his bid for President Ruto's running mate is a strong one. We have so many of our top contenders that who want that position. We'll have our own inside the party mechanism on how to come up with the best among them. ODM na UDA irathie na mbere na kwarira mibango ya miario yao yegie ngwataniro yao githurano-ini giukite. ODM ikiuga ni irehoka miario yao ni gukorwo ikirora mabata ma ciama ciothe igiri. ODM and the UDA will go 50-50. There is no shortcut about it. If we have no 50, there is no sorry. It's 50-50. Otherwise, the only thing is that because we have first among equal, who is the Ruto, whom we are going to support, we equally will get half of the cabinet, half of the CSS, half of everything. If UDA produces the presidential candidate, ODM must produce the deputy presidential candidate so that the two parties can be together in the next election. Iguru wa macio atongoria kiama-ini kiu ni mateaneirie miario yegie njatukano muno kurumirira ngucanio ya guikio nja gwa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna arita mwandiki munene wa kiama kia ODM. That the party is strong, very strong. That one I can assure the public and our followers that is more stronger now than before. We are already a registered party in this country which has contested in 5 elections. This other one, when we are making decisions whether to contest for it as a party or form a coalition with another party and form government in that manner. Mothe kenda ikomine ritho kuri mutongoria wa bururi William Ruto aria kana ni akarumia Profesa Kithure Kindiki arita munini wake kana ni agacenjia mwerekera na gucagura Oparanya ari na mucio wotuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Ni njitagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mucirithani munene Martha Koome ni uritie kanjo ya kibũrũri ya gukinyaniria kihoto NCAJ itabani mehariria matene ma ithurano nene cia mwaka ukite. Koome ugite mehariria macio no mateithie na njira nene hari gukinyaniria kihoto kuri anyiti itemi othe rietana riake rikinyitwo mbaru ni murugamiriri munene wa kiama mawakiri guku bũrũri-ini LSK Charles Kanjama. Na maheanite uhoro ucio hindi ya kigomano kia kanjo iyo kira kirathie na mbere mwana wa Mombasa Tore Francis Madi aratariria.
Mũcirithania mũnene ũrĩa ũkoragia hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩa kanjũ ya gĩbũrũri ya gũkinyanĩria ihoto nĩyo NACJ aroiga he bata meharĩrĩria maithurano gũtabanio tene, akĩũria nyiti itemi othe hamwe na honge cia gũkinyanĩria ihoto kwambĩrĩria meharĩrĩria maya tene. As we look ahead to the 2027 general elections, the National Council on the Administration of Justice must continue early preparations. Election preparedness extends beyond electoral management. It encompasses the readiness of the entire justice sector to uphold constitutionalism, the rule of law, to protect the rights, especially of the vulnerable, to manage disputes efficiently and preserve public confidence in the rule of law. Matha aroiga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria mũtaratara wĩna waraganu thĩinĩ wa ithurano ciũkĩte cia mwaka-inĩ wa 2027. I encourage the NCJ Election Preparedness Committee to continue providing leadership in facilitating coordinated planning among all our justice sector institutions. Charles Kanjama nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa nake wĩkinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ. It is extremely critical for a country that we put in place all our resources, all our laws and structures, all the processes that are in place, the individuals and institutions to have their capacity built, to have upskilling, and even the Law Society of Kenya. One of our sub-themes in the annual conference we'll be having next month is on election preparedness, because we want all professionals to be able to play their actual role to ensure free and fair and verifiable elections. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirie ũmũthĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kwa kahinda ga thikũ 2 na kũrĩa mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ mendekithia ma mogarũrũku ma watho wa njũragano cia atumia oro hamwe na macira megiĩ kũhahamwo kĩmwĩrĩ gwa ciana. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na rĩu tũhũkĩre riboti ĩrĩa tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Minister ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Duale no athiĩte na mbere na gũtũngio mbũkĩrĩra nĩ mũingĩ, atongoria hamwe na ateteri ihoto cia mũingĩ kũrũmĩrĩra mĩario yake ya rũtũrĩko ya kũnyararithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Na ndereti ĩgiĩ atongoria matiganĩte kwagĩra kĩene ndũrĩrĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere na kũhithũria ũtingiaru kamĩtĩ-inĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano bũrũri-inĩ NCIC mbere ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte, kuona kamĩtĩ ĩyo ndĩkoretwo ĩkĩonekana gũtacũkia makinya. Na tũrĩa mwandĩki witũ Ina wa Kamũkwa aratarĩria atongoria arĩa manyitĩrĩire wabici cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio makoragwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhunjia thayũ, ũrũmwe na ũiguano. MP aitũ na seneta na women rep inyuothe mwĩ thirikari ĩno ĩho mwĩ kĩama kĩu kĩmwe na Duale ararumana na arĩa tũiguĩte makĩaria me mwena ũcio, tuonete andũ erĩ atatũ nĩo mara complain nĩ twetwo mabici, no inyuĩ angĩ mũkirĩte ki. Nĩ mamwe ma mateta marĩa mambũrũrũkĩte kũrũmĩrĩra mĩario ya minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, makĩenda Duale kũhoya ũrekeri thutha wa mĩario yake ya kũnyũrũria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ thikũ nini thiru arĩ kaunti-inĩ ya Mandera, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire kwambũrũrũka kwa marakara kuma kũrĩ atongoria na Kenya. Wĩka gĩtĩo kĩnene mũno gwĩta CS wa thirikari, just apologize and withdraw those sentiments. Notoni nĩ ũkiuga atĩ apologize kĩrĩa Gachagua aka-apologize wacagũrwo CS na ti atĩ haha andũ Gachagua arokĩra. Anaona thutha wa Duale kũng'athia kũhoya ũrekeri, amwe a Kenya marenda Duale atige gũkururia Gachagua harĩ ihĩtia rĩake. Seneta wa Nandi Samson Cherargei orĩtie kamĩtĩ ya ũiguano na ũrũmwe NCIC oho gũkinyũkĩria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua makinya ma kĩwatho, akiuga na kenegiro guthuthurio ni mĩario yake, ũndũ ũrĩa wonekanĩte gũkururia ndereti ĩno harĩ njĩra na njokanĩrio cia kĩũteti. Rigathĩ Gachagua kwa kusema matamshi ya uchochezi, na mimi natarajia NCIC watamuita wamchunguze na wamchukue mahakamani kwa kosa la kuleta sema hayo maneno ya ethnic profiling kwa makabila mingi. Wamekimbia wakasema wanataka kuchunguza yale matamshi ambaye waziri wa afya amesema, lakini kabla hawajafika huko waanze na Rigathĩ Gachagua. Ethiĩte na mbere na kuoroto kwa ihinda nĩ atongoria ona Kenya makiuga atĩrĩ mwonekana merĩ kamĩtĩ ĩyo ya noroto nĩ kwaga gũkinyanĩria wĩigĩrĩrĩki wayo gĩgatiba ona thengia wa gũkorwo ĩkĩruta ndũmĩrĩri mahinda kwa mahinda kũrĩ mũingĩ na kuga ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũkinyũkia makinya ma kĩwatho, ũndũ ũrĩa gũkinyagia riwa a Kenya maugĩte matigana kuona. Tũtirĩ tũrona wĩra ona ũmwe marutĩte, tũtirĩ tũrona mũndũ ona ũmwe marĩ manyitana agakorwo akĩrwo atĩ nĩ arĩtie ũru. Ũcio nĩ Duale, ũcio nĩ Omar Hassan, na gũtirĩ ikinya ona rĩmwe moyeirwo. Ndenda kwĩra NCIC
ithuĩ nĩ tũrorete na nĩ tũgokĩra rĩmwe tene na tũthiĩ NCIC tuge enough is enough, mũtiraruta wĩra ũrĩa mũhetwo nĩ wa Kenya. Ari na mũciĩ wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Wainaina wa Kamũkwa. Ndeto nĩ tũkũrika thĩinĩ wayo twakinya mahinda ma tabarĩra yota ũkuhwa-inĩ wa ũmũthĩ, na kũrĩ na ciũria tũkũrania na no ngwenda na hihi gũkĩamũkĩra mawoni maku, mendekithia na mawoni megiĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuhũkwo nĩ atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, mĩario ĩrabũnda on hate speech kana ya kũnyararithia rĩngĩ ndũrĩrĩ itiganĩte kana andũ matiganĩte. Aden Duale, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ tuwe wa mbere, tũrarĩ na Hassan Omar Sarai, nake ararĩtio ndeto ciĩgiĩ kũnyararithia na kwagithia kĩene andũ a rũrĩrĩ rwa Mount Kenya. Mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie mbere thirikari ya Kenya Kwanza ingĩra etagwo Dan Wanyama, nĩ mũmbunge na kũrĩa Western, na aragia mbere ya president akauga andũ aya a Mount Kenya tũbatiĩ tũmatigĩrĩre gacigĩrĩra-inĩ kamwe, bũrũri ũngĩ wothe we ũnyitane na tũthiĩ na mbere. Ũguo mĩario tũtirĩ tuona President William Ruto ũmĩrĩte kĩng'ang'a-inĩ gũkũmithia ona kana gũkania foot soldiers ake gũkorwo makĩaria mĩario teo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ thĩna ũrĩa bũrũri ũyũ wagereire mwaka-inĩ wa 2007 na mĩario yambĩtio oro toguo, andũ makambia gwĩtwo madoadoa, angĩ makambia gwĩtwo ngakĩ, angĩ makambia gwĩtwo ithuki, na macũngĩrĩra andũ makĩria ma ngiri nĩ makuire na angĩ makiri makĩingatwo cikaro-inĩ ciao, na nginyagia angĩ matirĩ marikava ũmũthĩ ũyũ matũraga mahoyaga ũikaro, tondũ ona kũrĩa maingatirwo matiacokire gũkaheo mĩgũnda nĩgetha macokie cikaro ciao. Ũguo ti mĩario tũngĩ-entertain oro na hanini, na no tũmĩkũmithie na njĩra ĩrĩa yothe ĩngĩhotekeka, na ũhoro ũcio wa kwĩhũraga gĩthũri, atongoria kwĩhũraga gĩthũri atĩ niĩ ndigũthiĩ kwandĩkithia ndũmĩrĩri-inĩ tondũ ng'ani ndathiĩte, two wrongs don't make a right, tondũ ndũngiuga atĩ we tondũ nĩ weka ũru ũguo wĩna wĩyathi wa gũthiĩ na mbere na gwĩka ũru, tondũ harĩ ũrĩa wekĩte ũru mbere yaku kũringana nawe na ndatacũkĩrio makinya. Ũguo nayo kamĩtĩ ya NCIC ona no tũgĩikĩrĩte no toguo igua riboti-inĩ ĩyo andũ makiuga nĩ ĩkoretwo ĩtarĩ na makinya ĩratacũkia, ona thengia ya kũmenya atĩ mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ ateti gũkũ bũrũri-inĩ no ĩikie bũrũri-inĩ ũyũ, no ĩikie bũrũri ũyũ ũgwati-inĩ mũnene makĩria. Ndeto ĩyo nĩ tũkũmĩmũrĩka na ũriku makĩria, ĩndĩ twambe tũmũrĩke ingĩ. Na aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Embu nĩ maigire mĩrothi na mathararia motungata mothe ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Arigitani acio maratetia kwaga kwambatĩrio ngathĩ wĩra-inĩ wao, na angĩ ona gũtũra mandĩkĩtwo wĩra na njĩra ya kandarathi ta ũrĩa Anthony Ndũiga aratarĩria. Munataka nini? Tunataka pesa. Solidarity. Ni aruti wĩra a ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Embu marĩkia kũiga mĩroho yao nthĩ na kumĩria barabararĩ na kuga nĩ ciegana kumanagia na maũndũ marĩa makoretwo magĩkenia thirikari ya kaunti ya Embu mavingĩriwa no ateti avingirie. Sisi tumeanza mgomo wetu leo ambayo tulipeana irani kwa siku 21. Katika siku 21 serikali ilienda mgomo na ililala ya Embu County. Hawakuweza kuita union ama mtu mwingine wote ili kukaa chini kutafuta suluhu ya matakwa ya wafanyikazi wa afya. Matongetwe ni atongoria a ciama cia kura ivoto ciao aruti a wĩra aya maugĩte mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩmavira ũkwama imĩgomorĩ ni kwambatĩrua ngathĩ gwataũkwa kwĩna mũthutũkanio kavinda karĩa kwa andũ maya kwa makĩandĩkwa gwata aruti a wĩra aya ũkwa makĩandĩkwa na ibarua. Napata mfanyikazi mzima ambaye ametrain ati anapewa kandarasi ya siku moja, wanaita locum basis. Hiyo mtakubali? Tunapata kandarasi ya miaka 3 ambayo inalipo udhaifu zaidi. Tunasema Embu County Department of Health imekuwa crime scene. Makosa yote, dhuluma yote inafanyika kwa mfanyikazi wa afya, inafanywa na executive ya department ya health. Uko wanario makiuga ni kumanagia na thirikari ya kaunti ya Embu yomena ukwaithiete igotiri thengi ya ukorwa maviri kwa mekarite nthi na kwaraniria nikio nao maumira barabarari ni gukinya ati mateta mao ni makwa makithikiririrwa. Ni maurĩtie andũ arĩa maina arwaru mathibitarĩ ma Mwingu kaunti ya Embu kumaruta thibitarĩ icio na kumaviria ciandu kiumbe ikuona gutina andu a kumatungata. Watu wanauliza ama wakujia wagonjwa wao ama wagonjwa wao wakae hospitali. Nitasema hivi, serikali ndio imetupatia pesa
na serikali ndio iko na responsibility ya kupea every citizen the highest standards of health. Kwa hivyo department ya health iende level 5, department ya health iende Rujenje ihudumie wale wagonjwa wako hospitali kwa sababu wafanyikazi wamegoma. Huko makivita makiuga magacoka wirari kavinda karia thirikari ya kaunti ya Embu yomene ikathia mugomo ikuona tio mai mugomo ri atupanduki mpaka mahitaji yetu yatimizwe 100%. Tumeongea ya kutosha na atuongei tena. Ripotera kuma kaunti ya Embu bitagwo Anthony Ndwiga. Atwarithia nduthi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ moritio makoragwo na wĩigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩrĩa marĩ barabara-inĩ nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo yongererekete na njĩra nene na gũcũngĩrĩra ikuũ cia amwe ao na angĩ magatigwo na nguraro itiganĩte. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Hadi Kenya Stanley Kamau tondũ mũrĩkĩtwo Victor Kenothia aratarĩria. Mitino miingi ya barabara iria kuruhanagia andu a nduthi ni yongererekete na njira nene kuria amwe mateaga mioyo yao na angi gutigwo na nguraro njuru mĩĩrĩ-inĩ. I know one of my members akona mtoto university na anasomesha kupitia bodaboda, so challenges ni mingi, but tukishikania pamoja na watu wengine wa matatu, wengine personal vehicles, we can be able to curb all this na tuweze kuendelea mbele. Ni gitumi giki kimacungĩrĩirie gutabania kĩgomano kĩrĩa kimarehete hamwe na nyiti itemi angĩ kwarĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa ciĩko ici sifatie kuhukio. Wira wa buda ni urabatara guteo ni tondu andu aria mararuta wira uyu wa mbere ni mwana wa mundu, wa keri ni muciari, wa gatatu ti tondu ni araruta wira ucio ni gukorwo ati niguo mumeneku muno, no ni ati no wira urarehe nginya economic growth ni wa bururi witu. Murugamiriri wa gikundi kia Hadi Kenya Stanley Kamau kimatara bata wa kurumagirira mawatho riria mari barabara-ini. Hena thina wa andu gutwarithia bodaboda maria riu accidents cia bodaboda ni cingihite gukorwo mundu aratwarithia bodaboda emuriu. Ningumuria wanyua kanyamu ndukoe bodaboda tafadhali. Wakorwo ni unyua kindu wathukuma ukoya 90% ugatwara mutumia okorwo no nginya wambe unyue twara bodaboda mucii uthie maguru ukanywe njohi. Oroho no moritio kwagaga gwitikira kuhuthirwo ni ateti riri kampeini cia githurano kia mwaka twerekeire cikirie kwambiriria. Kampeini iroka na ni mukuhuthirwo muno na mutigetikira kuhuthirwo ni ateti gutwaraga andu makahurane. Mutigetikira kuhuthirwo ni ateti ni undu wa advantage yao. Okorwo mundu arathie campaign mundu wa nduthi kuma umuthi akwira athie campaign ari urihagia igana rihagia ngiri na niguo twi hamwe tondu mutigetikire kuhuthirwo ati mundu nawe akihura honi na mabodaboda gukubara na ni uteti ucio ni giti aretha na gutigwo gikuwa na 50. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Thaa imwe hĩtũkĩtie ndagĩka 22 na nĩ tondũ tũtirĩ na mohoro kĩmuruti tũgũthiĩ moko nginya gĩtabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana tũtaũkĩrwo. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ucio tagwo itha wa Shiko John Dimathio arothi na mbere na kuhuruka thayo. Nyamũ ĩyo waigua-inĩ rũu hau ĩtwo hiti nĩyo minister wa thirikari Aden Bare Duale aratumũrire kanua gake areta rũrĩrĩ ruothe rwa gĩtarũ kĩa Mount Kenya na marakara make hihi marumania na ũhotani ũrĩa kĩama kĩa DCP kĩrarĩkithirie kũrĩa mwena wa Olkalau, ũhotani ũraconorithirie thirikari na njĩra nene.
mĩario ya Duale iraugaga andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ makorwo marĩo milioni 3 na matiumĩte nja wa bũrũri ũyũ, akĩgana akĩhanania na rũrĩrĩ rwake rwa Somalia, akauga makorwo me milioni 40 na makorwo manyaganĩte mabũrũri matiganĩte gũkũ thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ũhoro ũrĩ gĩconoko, na ũhoro ũrĩa ũrĩ gĩconoko makĩria nĩ kuona atĩ kũrĩ ona atongoria aitũ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya marashy away kana maretigĩra kumĩra gũkũmithia mĩario ĩyo. Rĩo kũigua mũtongoria atumũra kanua akaruma andũ a rũrĩrĩ rũna gũtekũmakania no, ndarĩ na mũndũ specific aratargetinĩ tondũ nĩ mahĩtanĩtie kĩũteti, oya rũrĩrĩ rũgima arũkũnja ũguo auga rũhana hiti. Ti mĩario ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkirĩrwo rona hanini, na nĩ ngatho kũrĩ atongoria arĩa meyumĩrĩtie gũkomithia mĩario ĩyo. No mbere nene ngatho cia mwanya cikinyĩre Ledama Ole Kina, senator wa kaunti ya Narok, na senator ũngĩ ũgwĩtwo Wambua wa kũrĩa mwena ikamba-inĩ, na senator ũngĩ wana kũrĩa North Eastern mũriũ wa senator Haji. Acio nĩo maririe kana nĩo marĩizire icio thĩinĩ wa bunge ya Senate, na makiuga nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona minister mũgima ũthurĩtwo ũkaheo wĩra akaheo federa ya kũrũgamĩrĩra ũrũmwe wa bũrũri ũyũ akĩyumĩria kũruma rũrĩrĩ rũmwe nĩ ũndũ hihi wa itũmi cia kĩũteti. Na nĩ agwetire kiuga ma president akĩgweta former president kana mwanzilishi wa taifa la Kenya kana mwambĩrĩria wa bũrũri ũyũ kana mzee Jomo Kenyatta, agĩcoka agĩũka akĩgweta mzee Mwai Kibaki othe marohurũka ũhoro, agĩcoka akĩrũga president ũrĩa wathanire gũkũ mĩaka 24 Daniel Toroitich arap Moi agĩũka kũrĩ Uhuru, akiuga ma president acio othe nĩ mathutũkanirie gĩtarũ kĩa Mount Kenya na magĩka maũndũ marĩa mothe magĩkire. No na ithuĩ no tũĩ nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo Wangara Massacre kana maũndũ marĩa mangĩ manahanĩka rungu rwa ũtongoria wa president ũcio atagwetire. No kona andũ aya nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo selective amnesia. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ kana hĩndĩ ĩrĩa ũraigua hiti ikienda kũrĩa mwana wayo yuga nĩ aranunga mbũri, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rũkorwo rwĩna bata mũno, tondũ ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa Aden Duale arĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri for 2 terms rungu rwa thirikari ya president mũhurũke wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta, ndangĩaririe nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo rũrĩrĩ rũu nĩ rwamũcabagi ũrĩa endaga. No thaa ici nĩ tondũ largely rũrĩrĩ rũrũ rũtirĩ mwona ũrĩa we arasapoti harĩa ararĩa, rũtira support hau nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na kũrĩa no kĩgũtũma atumũre mĩario ta ĩyo. No thĩna wakwa na thĩna wa Mũkenya ũrĩa ũngĩ, na tũtirauga atĩ no rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kana rwa Mount Kenya rũtabatiĩ gũkorwo rũkĩarĩrĩrwo. Gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa gũkorwo akĩarĩrĩra rũrĩrĩ o ruothe kana kwaria ũhoro wĩgiĩ rũrĩrĩ fulani na mwario mũru. Nĩgũkwĩrĩte he mũmbunge ona gũkũ Webuye Western Dan Wanyama nĩwe wambĩrĩirie kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ na kwaria ũrĩa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũbatiĩ gũthinĩkanio rweherio thirikari-inĩ nĩ tondũ nĩ ronania ũregani. Recently tũrarĩ na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar Sarai areyumĩria nake araheana history werekeirie mbũkĩrĩra kũrĩ atongoria gĩtarũ kĩa Mount Kenya na andũ arĩa matongoragia. Iyo ti mbica ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrekererio ĩthiĩ na mbere na kuonwo nĩ mũingĩ ona kana nĩ thĩ yothe. No kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ kamĩtĩ ya NCIC na recently nĩ ĩrega kwamũrĩrwo makamishina na nginya na mũikarĩri gĩtĩ wayo. Kamĩtĩ ĩyo ĩrĩhagwo nĩ taxpayers money, mbeca iria niĩ nawe tũrengagwo igoti, nĩcio itũmaga andũ acio mandĩkĩtwo kamĩtĩ-inĩ ya NCIC matwarithie makari manene, maikare mĩciĩ mĩega, maheo mortgage na maũndũ marĩa mangĩ mothe. No hihi kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩraserve purpose yayo? Wanaigua ikĩrwo kamĩtĩ ĩno ĩkorwo ĩ toothless, angĩ maraugire ona tiga toothless, tiga rĩu magego ona kanua ndĩrĩ.
ati kana gagituika ni kagite magego tondu angikorwo kamiti ithukiirwo wigiririki wa guthingatithia thayo na urumwe guku bururi-ini na wacuthiririo kona tutigaritie mwaka mwe twike ithurano nene no nduraigua mwario wa kamiti iyo turonie kuria Olokalao ngahiha left right and center macungire ukigua andu eri ni mauragwo ni undu wa ngahiha cia hindi ya githurano kiu kirathirire no ukamako kiuria hihi bururi uyu ino noyo njira ria tungienda guthie ino noyo njira ria tungienda kurumirira kweli na ndio kuigua Minister Duale akihura githuri akauga nie ndingi apologize ndingihoya urekeri ni tondu hari na mutongoria ungi onake ukoretwo akiaria uru no ndatashukirio makinya na akauga ona ndingithie NCIC ona mangindumira mangihe tha manji ndingithie ng'ani atambite guthie tondu niwe waehirie mbere yakwa na ndaigua kiuga ati Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kama kia DCP ati ni aritie miario mingi muno ya kuruma ruriri rwake ya kuruma itheramu ndigwite mundu wina miario no andumire ya Gachagua kiruma shumari na kiruma andu ruriri rwa andu dini ya itheramu na ndungituika we wira waku ni kwihia ugeka uru acoko kegwatiriria mundu kuwa mutharaba waku Minister Aden Duale na korwo bururi ni utongoragio ro kwagiriire Aden Duale afati gukorwo mucii na ministry iyo ikaheo minister ungi tondu ngikorwo ministry iyo hetwo tia gutungatira kiama kina tia gutungatira mwaho muna wa kiuteti unengeretwo ministry iyo ni tondu Akenya a mithemba yothe aria wendete na aria uthuire aria makunyita mbaru na aria matakunyita mbaru ni marihaga igoti nigetha ministry iyo yaku ihote gufinance so hindi iri ukwaria uguo ukamenyaga uraria wewe ta representative wa thirikari ti representative wa ruriri rwaku na ti representative wa mwaho wa kiuteti uria we unyitaga mbaru haya ukira uguo hwaini wa muthi ntuko tukiaraniria na wakiri wa homa wa Gikonyo kuma kuria county-ini ya Nyeri ne ukorwo ari na gikaro na mwandikito Theuru wa Mbogo na no tuko tukiaraniria na ikaria kuria county-ini ya Kirinyaga matwire hihi ndeto ino maramiona atia na tungithii uguo na mbere atongoria maratuhuka miario oguo fiu magathi makiunagirwo maitho ni watho na tukona president uria niwe symbol of national unity kana ruri rwa urumwe wa bururi de kwaria ri uguo ni kuga atia uguo ni kuga ona kuri ona angi mekwiyumiria mathi na mbere na kwaria miario ya irumi na kwahurania muingi na magakirerwo uguo for a very long time minister wa tungata wa muingi Joyfrey Ruku akoretwo akiaria miario ya kwahurania kirima mwana wa east na west irathiro na ithwiro no tondu ni gutumwo tumitwo miario ndingirwo ina thina no wahuranie kirima ungienda whereas ithu kuringana na gatiba bururi uyu ni umwe na tu Akenya ni amwe uhoro wa kuga ati mundu aratumwo athie gatheremie ndeto cia kwahurania kirima na miaho nigetha kihote go fit political arithmetics cia mwaho muna ona macio kuringana na ni ingio no mahitia tondu kirima wagikora hau ki hamwe we waheo tunyamu tunini kidogo haha ukauga we na riu ni guthi gukiahurania nigetha mathabu ma haria 2027 matikana korwo magomanite mari mothe no tatu abeto shoke haha Duale Aden Duale kuria gwake nguciria thuragwo athuretwo ni andu aingi muno nonga 3,700 kirima giki aranyarara nikianyitire itemi inene muno hari guthondeka thirikari ino aratungata we ari aranyarara na akirumaga marinja wayo nowe ararira thirikari ino katasi ya wingi wa kirima na tutingienda gukompea mutugo ucio kwanza wa gukompea atia gandu wa ruriri rwa kendu ruriri rwa tutingienda ku entertain ndingienda gucokera undu ta ucio tondu ni undu uroneka mundu ucio ni undu archaic ni undu muhituke ni mahinda gutiri andu macaguraga ati ithu tuko twina baigana ona tuguciarwo kuna gutiri andu macaguraga na mundu haria hothe ari mu Kenya ari na kihoto na wiyathi
wa gukorwo akirahira bururi wake ategwitigira ati ni tondu ni aruta biacara na kana tondu aikaraga kuna he mundu ungirugama amurume kuringana kuria umite kana na uria ekaga. Mbere athomete mawoni maku reke twambe tunyite ugeni Theuri Wambugu nigetha wakiri Wahome wa Gikonyo tutaririe horo wigie hate speech ni kuga atia, horo wa muthutukanio wa kinduriri ni kuga atia thiini wa gatiba ya bururi, na ni makinya mariko mabati gutacukio ma kiwatho kuri Minister Aden Duale na aria angi makoretwo na mutugota wake wa gutumuraga kanua akaruta kiririmbiki mwaki wa gucina na kuhurithania muingi. Karibu sana Theuri Wambugu. Thengi muno no turathi na mbere na tabarĩra ya ũtaũku na muthenya wa ũmũthĩ tukirora ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ atongoria gũkũ bũrũri-inĩ na ĩrĩa kaingĩ ĩrakĩoneka tarĩ ya gũcongera ngũĩ. Tukĩrĩ na wakiri Wahome Gikonyo no nyende agĩtwĩre hihi mĩario ya hate speech kana ya irumi nĩ ĩrĩkũ kũringana na watho wa NCIC. Rungu rwa National Cohesion and Integration Commission Act wĩrĩa ĩtagwo NCIC Act, rungu rwa gĩcunjĩ gĩa 3 muthutukanio wa iruka ni undu umwe commission yagirwo kwa gitwiria guthutukania mundu ni undu wa aumite mwena uriku na wa kabira iriku na wa athiaga kanitha ku ni yagirwo kwa gitwiria. Na ngiona mwandikani wa wira wa muingi kana wa private ni athutukanĩtie mundu ni undu wa kiruka ni yagirwo gutwiria na mwera ikinya. Ona guthutukania mundu ati wakone dafu kana ngurufu uria tukona ngurufu matura-ini kugiria mundu aingire ngurufu fulani ni undu wa kiruka, ni undu wa ne wa kabira iriku ni wa rangi uriku, onaguo naguo no wairo gutwirio na mundu angionekana na mahitia ni commission iyo ya NCIC oerwo ikinya. Ona gutukania mundu ni undu wa ndakagie na kindu tondu ta mugunda kana ona indo utonga uriku tono wa kabira no wa rangi uriku athia kanitha kona undu tocio no wairo kwerwo ikinya. Undu uria ungi commission itwiragia iyo ya NCIC na muno makiria ni undu twitaga hate speech. Hate speech ni miario igirehe gaheha, miario ya kumenereria ruriri kiruka, andu mathia kanitha kona gutuuka miario igituma kurehe kugie na ngũ. Na kuri mĩario ĩrĩa yaririo nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale akĩrekeria rũrĩrĩ rũmwe gũkũ bũrũri-inĩ akĩrwĩta hiti, hihi mĩario ĩno ĩha harĩ mĩario ĩrĩa ũngiuga nĩ ya gũcogera ngũĩ? Duale araririe mĩario ya kumenereria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ akiuga ruhana hiti. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũru mũndũ angĩaria wa kumenereria rũrĩrĩ tocio tondu nĩ kuonania nĩ arumĩte rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, augite rũrĩrĩ rwa Mount Kenya nĩ hiti. Nona mungiaria na mundu mwite we uhana ohiti, mundu ucio no murumite muno na no arakare ona akuguthe. Koguo haha Duale ahiro korwo NCIC yoete ikinya imutwire na ihenya imutware igoti-ini. Undu uria ungi Duale ndagirwo korwo ari minister bururi-ini wa Kenya kuma muthenya uria aririe miario iyo. Ona athie na mbere na kwihura githuri akauga ona ndakuhoya muhera wanda ndaguthie kwa NCIC ona ni anyararite NCIC yo yenyewe. Na minister uyu nera korirwo akiuga ati ndagukorwo agiteya thamaji cia NCIC. Commission ino nĩ ibatie gukorwo ikimutacukiria ikinya o riothe. Na Duale angithi na mbere na kuhinyĩrĩria ndagukorwo agiteya thamaji cia ruhonge ruru kana commission ino egutiga minister aria angi aria maumite gĩtarũ-inĩ kia Mount Kenya. Minister maria mari thirikari-inĩ ino aria maumite gũkũ Mount Kenya onao maronania onao ni maranyitanĩra nake tona gutio no mwe uri uramuruta mahitia auge ni ugite uru. Ona president we mwenyewe ndari aramuruta mahitia auge ni ekite uru. Ko ni kuonania ni tama ni maiganire no guo Duale araugire na ni araugire wega, koguo matirona kwina mahitia. Yote mahitia manene tamacio riu Duale ekite ori twerekeire githurano kinene kia mwaka wa 2027 na tuwe uri kuria tumite 2728 uria gwathire ni undu wa miario teyo Duale araria. President agirie gukorwo atigithitie Duale wira. Mutongoria wa bururi uria niwe ukiamurite atongoria aya na makiria minister wa ugima wa mwiri Aden Duale gukorwo ata kumuria akorwo agicunga muhera niki kiratuma akorwo akirite uguo. Tondu rungu rwa chapter 6 ya leadership and integrity Duale ni ekita mahitia, ona Public Officers Ethics Act ni ekita mahitia kuonia yukwerwo makinya oero ni NCIC, oero ni borithi, oero ni EACC athitangwo.
na atigithio wira ni president no nginya ndagika ino president ndari arari undu akirite ki na ni uru muno tigakorwo Duale araragia handu-ini hake agire gukorwo mufutite wi wonu akwa muthia wigie ruhonge ruru rwa NCIC na makiria kana no aruta wira uria ruhokeirwo ni gatiba ya bururi ta bururi ni twagire twimenyerera muno miari iria andu atongoria mararia ona raia o ene mararia ni twagire kumenyerera tutigekore haria twekorire 2728 na tuige thayo twendanite ta Kenya no tugwitaga andu aria ngehiti kimameneria kuri rurire rwaku nigetha mamenwo na moneke mari andu oru na moneke tandu matagirire gukorwo mari bururi-ini wa Kenya. Thengi muno ucio amwe wakiri wa Home Gikonyo na niĩ ngetwo Thuru wa Mbogo na tabarĩra ya ũtaũku no ĩrathi na mbere. Ngatho muno Thuru wa Mbogo na wakiri wa Home wa Gikonyo na ihenya thome ndũmĩrĩri cigana ũna nigetha thutha ũcio tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũigue mawoni ma mũingĩ. Mijakarano Jeff wĩ mwega Edi mwega Eden Duale nĩ kumũkania aroimĩkanirie nĩ tondũ harĩ aingĩ mwena wa thirikari matumenete. Waithira mĩario ĩyo ti mĩega ona hanini gwĩta mũndũ hiti ona ũmũmenete atĩ ti wega. Ndina maithori ngoro bara ciao nĩ mahũrane na kũu no ti kũhũrithania ndũrĩrĩ na tondũ Duale araugire ndekũhoya mũhera tũkũhorera oro ũguo tweterere 2027 turute atongoria arĩa matũrĩkĩte metĩkie tũtirĩ hiti. Ũcio nĩ Gatirango wa kuma kũrĩa wa Njohi. Tarĩu tũrona no thĩna thiga wa mũnunga rauga nĩ kĩeha President William Ruto kunĩra maitho atongoria arĩa maratuhũka ciugo ingĩakania bũrũri ũyũ mwaki. Jeff mĩario ĩyo nĩyo yahũrithanirie andũ 1992, 1997 na 2007 ĩgĩtua andũ amwe IDP. Koguo ateti nĩ maunire tũnua twa Waithĩgĩ ũcio nĩ 2W kuma Watuka. Mĩario ĩngĩ no ĩrehe ngahĩha nĩ Felix Kĩarie kuma Kũikandara. Haya John Muthogwanyi na wathu kuma Kĩamathari Gĩthumu Mũgĩkũyũ kayatuĩkire kĩ anyarirwo ũguo na Kenya anga atongoria matioagĩrwo makinya ma kĩwatho. Mark Mwangi kuma Mĩkũyũ ya Njora Kamahũha Mũrang'a gũtuĩka kwa mĩario kũrĩ atongoria gũtiagĩrĩire thirikari no gũkira hatirĩ makinya maratacũkĩrio. Mĩtugo ĩno ya atongoria gũkũ Kenya kũrumana ĩkwenda kũreganwo nayo na matikanathurwo nĩ a Kenya. Githĩnji Saddam kuma Tuthu Kagema. Asante sana. Icio no imwe cia ndũmĩrĩri ciaku iria mũtambo wakwa ndiamenya ũrĩa ũikarĩte ndihota gũthoma message nginya mũico ciaraganĩte nginya imwe maandĩko mamwe makehitha nguga ndorerwo. Ĩrĩ tobe tũthi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩgetha nake Johnson Mũrĩithia tũrehere aikarie kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Acio nĩo mekũrũgamĩra Mũkenya ũrĩa ũtanagĩa na mweke wa kũheana mawoni make kana kũheana mendekithia make nĩgetha tũigue maraiguire ate hĩndĩ ĩrĩa mekuona minister mũgima ũrarĩhwo na mbeca iria marengagwo igoti akarũgama akamaruma na akacokera rĩngĩ akauga we ona ndangĩhoya mũhera. Ũguo ti atĩ nĩ rũrĩmĩ rwa mbere nene ambire akiuga atĩ mĩario yake nĩ yataũrirwo ũrĩa gũtariĩ. Rĩu acokire auga we ona ndangĩhoya mũhera ona mũrumei ũrĩa mũkũmũruma social media we ndangĩhoya ũrekeri na ndangĩandĩkithia ndũmĩrĩri na kamĩtĩ ya NCIC nginya hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua arĩthiĩ andĩkithie. Wakĩrigwo atĩrĩrĩ Duale nĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ kana nĩ ciamani wa NCIC nĩgetha auge ũrĩa gũbatiĩ gũthiĩ no ũbatiĩ kwambĩrĩra no ũbatiĩ gũcoka. Karibu sana Johnson Mũrĩithi tũrehere aikari acio a kaunti ya Kirinyaga tũigue mataũkĩirwo atĩ nĩ ndeto ĩno na hihi ĩmahutĩtie atĩa marĩ ta aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩrĩa mekuona minister marĩhaga na mbeca ciao akĩmaruma na akehũra gĩthũri. Nĩndakũnyita na njĩra yagĩrĩre Mwanga Waithĩra kuma studio mwena wa Nairobi na otogu akorwo gĩtarĩria mũthenya ũmwe tũkorwo tũgĩtarĩria kana tũkorwo tũkĩarĩrĩria megiĩ ũrĩa minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Aden Duale arakorirwo akĩaria mĩario yake. Ndĩrenda o mũndũ wanjĩre rĩtwa na mũcoke mũnjĩre ũndũ mũraũkua atĩ gũkĩririkana gwatĩ Aden Duale araugire ndegũthiĩ gũkamĩtĩ ya kũiga thayũ nĩyo NCIC
ule wale munini wa mutongori wa bũrũri ona akiatambite gwitwo ni Rigathi Gachagua witagwo atĩa na ũndũ ũcio ũrakuga atĩa? Niĩ hamarĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Wamũ kuma itũũra-inĩ rĩa Viva na niĩ nguga andũ arenda tũkenetio na hanini makĩria nĩ ũndũ wa gũtwĩta hiti na kuga ndagũthiĩ gwĩ kĩama kĩu kĩnene gĩa kũiga thayũ atĩ Gachagua atathiĩte na Gachagua tuwe wamũtũmĩte arumane nĩ ithuĩ ararumire Agĩkũyũ. Witagwo atĩa na ũndũ ũrakuga atĩa? Niĩ njĩtagwo Faith Wangeci Mũtero nĩ ũndũ wa andũ arĩa ũndakarĩtie ngaga thayũ ngakinya ibinda rĩa kũrwo nginya nĩ binya nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ ithuĩ Agĩkũyũ tũhiti ithuĩ tũtirĩ hiti koguo nĩ atware bau be kamĩtĩ ĩyo na arema Kenya ti yake Kenya na andũ angĩ mena binya kũmũkĩra tũrutĩrwo wĩra nĩ thirikari ĩrĩa tũthurĩte nginya akinyĩrĩria ibinda rĩa kuga aratwĩta hiti nĩ ũndũ wa andũ ũndũ ũrakuga atĩa? Njĩtagwo David Mũnyinyanga kuma Mwea Thiva no ndware tumenye atiriri watwita mbiti niki mbiti ni gukoroka na tutiakoroku ugu reciria ni tukukonia tutiakoroku okay ndenda munjire atiriri mare me thirikari ni mara mumite Mount Kenya injo ni mararemwo ni kwariria ndeto ino ya ndware maretigira niki? Andũ aingĩ maretigĩra nĩ tondũ me thirikari-inĩ magetigĩra nĩ tondũ no mabuto mawĩra kana magithie mbeca iria maheagwo cia kũrutithia wĩra koguo nĩkĩo marakirĩra ũhoro ũcio wa Ndware no ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ nĩ aratũrumire. Acio ma Mount Kenya metha-inĩ matirenda kwaria ũhoro ta mangĩ mate thirikari-inĩ ũndũ ũrakuga atĩa Gĩkũyũ? Atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ tunyitanire tutige kurora mwena uria kana mwena uyu tutige kurora Ndware kana mwena wa Raisi kana uriku ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ mararega kwaria niki? No korwo maraga kwaria tondũ nĩ mobiti koguo akorwo ti mohiti nĩ mangĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ tũretwo hiti nĩkĩ? Okay kamĩtĩ ĩno ya kũiga thayũ na ũigĩrĩrĩku ĩno ĩtagwo NCIC nĩ mũrona ta ina ũigĩrĩrĩku kana nĩ mũrona ta kũbota kũbũrana arĩa marakorwo makĩruta mĩario ĩtarĩ mĩega mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ũkĩririkana nĩ bĩndĩ ya gĩthurano bĩndĩ kamĩndĩ ĩrathira mbere? Ndirona ta mangĩhota kũruta wĩra ũcio tondũ nĩo thirikari na nĩo mararemwo nĩ kũruta wĩra ũcio koguo andũ acio tũtirametĩkia na tũtiramehoka. Kamĩtĩ ũrona atĩ ũboro nĩ kũbota mambe marute guns maraciĩta guns rĩu turamenya nginya kwĩna atumia me guns na turamenya watoe hiyo kwanza. Koguo kamĩtĩ ĩno ũrenda kuga ĩtĩra ũigĩrĩrĩku ĩtina binya kidogo lakini ina nguvu. Nikĩo Ndware araugire ndekũthi kũrĩo Gachagua atathiĩte arakimenya oneo mena vinya no ithuĩ tũtirĩ na vinya no nĩ tũkũmonia twĩna vinya ona ithuĩ. Ndenda munjĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa Ndware akorirwo akĩaria andũ nĩ monekanire kana arũmĩrĩri ake makĩbũra makobi na makonekaga mena gĩkeno nĩ gĩtũmaga andũ makorwo magĩkena rĩrĩa mũtongoria araria mĩario ĩtena ũigĩrĩrĩku. Onga mbeca makoragwo makĩbetwo makauga no mũtu no kĩrĩko na ũma nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ Agĩkũyũ magĩtwĩra ona mwakana nĩ mbiti kana makenagĩrĩra ndũĩ tondũ nĩma nĩ twamonire tũrĩ akenu rĩrĩa ithuĩ tũigagua kukua ngoro biũ tũgĩtwo mbiti. Niĩ nguga atĩrĩrĩ andũ acio makorwo marĩ arĩhe na nĩ arĩhe tondũ ndũngĩkenerera ũru kana ũkenerere mũndũ wa kabira yaku kana andũ akwanyu makĩrumo nĩ mũndũ nĩ ũru. Nĩ mabembia andũ acio mabetwo mbia nyingĩ mũno nĩgetha moke gũkũ metĩkĩre twĩtwo mbiti na ithuĩ Agĩkũyũ tũtĩ mbiti na nĩ tuga tũrakarĩte mũno nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ndware gũka gũtwĩta mbiti na Gĩkũyũ kĩrĩa twathurire gĩkũ mbunge gĩkirĩte ki tũgĩtwo mbiti kaiba. Asante mũtongoria kũbũrĩrwo mbĩ andũ magĩkenaga mũno ndũgecirwo nĩ wendetwo mũno ĩciria mũno mbeci ũrabũrwo na ngemi ĩciria mũno ti kwenda wendetwo nĩ mbia. Tũkĩrĩkĩria mũngiuga atĩa ũboro wa Ndware tũkĩrĩkĩria sekondi 10? Niĩ ngiuga Ndware ĩinũka kana ngĩmpange agĩikarania na mbiti tondũ akorwo gũikarania na ithuĩ tũtirĩ mbiti koguo tũteikara barĩa arĩ. Niĩ na niĩ nguga atĩrĩ atangĩrũgama aherere andũ tũtiramwenda na tũtirakenio nĩwe. Ona angĩkorwo Ndware nĩ ekũbera nĩ athiĩ kũrĩa kwĩ thirikari kana athiĩ kĩthaka atuĩke mbiti no Gĩkũyũ tũtĩ mbiti ngai nĩinũke. Asante nĩ mũthee mũrakaru ndale aria enda Garissa kauko. Asante aya nĩ wakĩigua munga wa ithira ngocoka mwana gũthiga studio kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Asante sana Johnson Mũrĩithi. Oh yes acio nĩ aikari kaunti ya Kirinyaga na nĩ magĩtarĩria marakara gũtirĩ mũndũ mũkenu na Ndware ndũkarumange nĩo a mũico na nyuĩ mũretirwo hiti mũmenye next year mwaka wa 2027 nĩ mwaka wa hiti ũrĩa ũtahoyanagwo rĩngĩ mũkeyumĩria na njĩra nene mũkorwo mwambĩte kwĩyandĩkithia ta ikia kura na mũgacoka mwĩyumĩrie na njĩra nene nĩgetha mũikie kura ya
kuingata atongoria arĩa mamwagĩire gĩtĩo magĩte hadafu na arĩa makoretwo makĩmunyararithia. Njokie ngatho cia mwanya kũrĩ Johnson Mũrĩithi, Theuri wa Mbogo na Wainaina wa Kamũkwa nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ producer wakwa Mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina, na ngatho cia mwanya makĩria nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa. Nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno, ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Tũcemanie na ciahada thaa 4 cia ũtukũ. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra.